Q na Kanyi Dancer ndumĩrĩri ciaku nĩ ciakinya. We nawe gũkũ Nairobi karibu sana, Nairobi, Kajiado na Kiambu na Machakos na Makueni na Kitui na mĩena ya Mombasa. Acio nĩ andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, tũmageithie rũcinĩ na tũmere marahũke, tũthiĩ Nyandarua, Naikuru, Uasin Gishu, Nandi, Kericho, Oromwe na Trans Nzoia na kũrĩa kũngĩ guothe mũgambo-inĩ oro ũrakinya nĩ maratũigua wega. Tũgerere ũguo tũke tũingĩre Murang'a, Kirinyaga, Embu, tũthiĩ Meru, tũthiĩ Tharaka Nithi, tũthiĩ Isiolo. Kũu nĩ maratũthikĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Laikipia East na Laikipia West nĩ maratũthikĩrĩria wega. Arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ kũhĩtũkĩra www.inorofm.co.ke www.inorofm.co.ke. Acio nĩ andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ na tũkwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na nĩ mũthenya wa Friday, tũmĩtaga Jamhuri na tukauga happy Jamhuri Day kuri a Kenya othe, niguo bũrũri wa Kenya wambĩrĩirie kana wakorirwo gĩkĩheo wĩathi, na wĩathi niguo cio twĩnaguo wa gwĩka maũndũ marĩa twendaga na tũgĩcokia ngatho mũno kuri andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 12 na Inoro FM rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Turorera gũgũtinda kũndũ kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday, na to mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa thigũkũ kana nĩ public holiday. Reke turorera gũgũtinda. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Bas, muthikĩrĩria wa Inoro FM, reke tũthiĩ gũkũ tũmenye ũrĩa gũgũikara na gũgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Friday ni tariki 12 Dithemba, ũrugarĩ wa rĩera kwambatĩra nginya 26, ũrĩcoka gwe nginya 17 gũkũ nĩ Kajiado, Nairobi, Oromwe na Kiambu. Mĩena Nyandarua ũrugarĩ nĩ ũkũgwa nginya 12, 13, ũrĩcoka wambatĩra nginya 24 kũu nĩ Nyandarua. Naikuru 25, ũrĩcoka gwe nginya 16. Mĩena ya Garissa, Mombasa 31, 32 na kũgwa nginya 25. Kũndũ ta mĩena ya Nyeri na Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ ũrugarĩ wambatĩra nginya 25, ũrĩcoka gwe nginya 16, 15. Noguo nĩguo gũgũtinda muthikĩrĩria wa Inoro FM, gĩa na muthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Simenishika na bado. So tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado. Simenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa, ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ, magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia.
thinashara hitukitie ndagika oro 16 na momatha guku kwa Inooro FM no gukuririkania marigiti ni tene mboga itanahoha ni kwarahuka rucini na kuroka haria ukoragwo ukiroka ni thinashara hitukitie ndagika 16 mathaa uramenyithio ni Inooro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe, na no tuguthoma kiugo kiri thiini wa ibuku ria thimo ni 8 muhari wa 33 muhari wa 32 na muhari wa 33. Proverbs 8:32-33 ekugo riu ario akwari no keiguei uria ndiroiga amu aria marumagirira njira ciakwa no agukena. Tuikai akuigua utarani niguo muhige, menyai murege. Njokere ringi thimo 8 muhari wa 32 na 33 ekugo riu ario akwari no keiguei uria ndiroiga amuri aria marumagirira njira ciakwa no agukena. Tuikai akuigua utarani niguo muhige, menyai murege. Ni thimo 8 32 na 33 guku nakuo ni kwa Inooro FM ceceni hakuhi nawe na tugukunyita ugeni riu tuturane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rucini na tuga umuthi ni muthenya wa mathiguku na ni thiguku ya Jamuhuri na Kenya ni mambiririe kwihariria ni tondu wa Jamuhuri na tukauga guku kwa Inooro FM happy Jamuhuri Day na tutigitie riu thiko nini muno nigetha turie thiguku ya Kirithimathi. riri ni ithaa ria hagaria. Ndona andu ni marikitie kwarahuka rucini no kumarahura umwe kwa kana uria umwe kwa umwe na tukwenda riu kwamba guthie kuria ngima ya nice na ngimeno ya nice hatiri undu tanganja nio tugukorwo tukiria rucini na turie ngimeno tuikaire wega. Umuthi ni twacenjirie ngeithi wageithio Nice Extra Premium ucokagia G-Nice na Nice. Uyu ni mutu wa ngima mwega wina cama ware na family yaku mugakorwo mwina hinya na mugaikara mukenete. We mutumia warugira ciana ciaku ngima ya Nice ikugia na hinya na ikure wega. Mutu wa Nice Extra Premium ni wongereirwo vitamins na minerals na thogora withi. No gure mutu uyu supermarket, wholesalers na matukaini kundu guothe bururi-ini thogora mwega na tugaga mutu to mutu ni Nice Extra Premium. Ndukareke mwendia kwenderia mutu ungitiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kure Nice Digital City Mwea farafaraini ya Nairobi Mwea Meru Highway. Anayo edia anathei a mushere wa Nice Pure Pishori Grade 1 kuma kwe Nice Rice Millers. Na mushere ni unugaga wega no gashama wega na neo jorua aria mathiaga 50% ya mushere wa arimi a Mwea. Mikawa ni tatu Nice Digital City Hotel na guku watonya ni ukuria ngima ya Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwina kundu ungikoma uthambire na ucere kundu gwitagwo Fun Park na ni kuri nyumba cia micemanio. Ciana cia mathukuru na makanitha ni matirihagio kindu marihagio ciringi 100 tu. Okuo waingira Nice Supermarkets ugure mutu wa bei njega na G-Nice na Nice. Wena ngari kiumbe kana matatu nyua maguta Nice Shell Petrol Station kuria utungatani wa kirathi kia iguru. Riu muthikiriria andu mararia cia Nice Digital City taru hindi no kwina Kirithimathi ukihitukira hau ni ukuigua wega. Mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi hurathi munecio 0729 661 667 0755 200 197. Nice Extra Premium
hingo ciothe tugaga G-Nice na Nice. Nacio mbia twinacio ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na mũthenya wa Friday ũgũkinya nĩ kũkũnengereria mĩbango ya wikendi. Nĩ ũkwenda tũkũnengererie ciringi 100 kũrĩa kwa andũ metagwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi njĩra ya gũthiĩ kuo nĩ hũthũ mũno, nĩ gũcokia ciũria. Ciũria icio ũracokia hũthũ mũthikĩrĩria, igakũhe tigiti wa kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Namba nĩ *236*2#. Wĩhotanĩre. Changamkia Krisi nĩ kĩhĩtahĩtano kĩrĩ thĩinĩ wa Inoro FM ya gũteithĩrĩria kana gĩa gũteithĩrĩria kũmenya ceceni ya Inoro FM na gũcoka gũgũtuga na mbeca baribari. Ũguo nĩguo kũrĩ nĩ *236*2#. Ũhote gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na wĩikare wega ũrĩa tũngĩenda thigũkũ ĩno ya Kirithimathi. Ũngĩenda kuma point A ũthiĩ point B, ũgũthiĩ na ngari ĩtagwo WeGo. Download kwa Google Play Store kana kwa App Store. Ningĩ no wandĩke kiugo WeGo kũrĩ 20425, ũhote gũkorwo ũgĩkĩthiĩ na ngari ici na nĩ ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo cashback. Ningĩ ũngĩenda gũcera ũgũhũthĩra View Travel. Namba nĩ 0703, namba ya kũrĩa gwa View Travel nĩ 0703-254-254. Ũhote gũkorwo ũgĩcera kũndũ guothe. View Travel, moments that matter, memories that last. Kũu nĩ kwa View Travel, no hote gũkorwo ũgĩcera wĩikaire wega. No reke kamũira njikĩirie ngũririkanie ndeto njega cia kuma kũrĩa kwa G-Nice na Nice. Nice Extra Premium, mũtu wa ngima mwega na wĩna cama. Warĩa we na family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia rugĩra ciana ciaku ngima ya Nice igĩe na hinya na ikũre wega. Mũtu wa Nice Extra Premium wĩna vitamins na minerals na thogora nĩ wathĩ. No ũgũre mũtu ũyũ thĩinĩ wa supermarket, wholesalers na matuka kũndũ guothe bũrũri-inĩ, na thogora nĩ mwega. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia kwenderia mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Na nĩo mendagia mũcere, nĩo athĩi njoru a mũcere. 50% ya andũ a mũcere wa kũrĩa Mwea. Na no tũkwĩre tonye mĩkawa ĩtatũ ya Nice Digital City Hotel ũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio nĩ njega mũthikĩrĩrie na thogora wa thĩ. Kwĩna accommodation, swimming, modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha matirĩhagio kĩndũ, marĩhaga o ciringi 100 tu mũthikĩrĩria. O kuo twĩna supermarket kũrĩa ũngĩgũra mũtu na bei njega. Ũgĩthiĩ gĩcagi kana ũgĩthiĩ harĩa ũgũthiĩ gũcera, wĩna ngari ya matatũ kana ngari kĩũmbe, Shell petrol stations nĩ makorobwĩtie na njĩra njega. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Hũra thimũ 0729-661-667, 0755-200-197. Nice Extra Premium, tugaga hingo ciothe G-Nice na Nice. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩenda kũnyua cai, ũkũnyua cai wa andũ metagwo Eden Tea. Eden Tea kuma kũrĩa gwa Karana Estates, ũtuĩtwo macani-inĩ ma kũrĩa mwena wa Limuru, na ũgathĩo wega. Na to gũthĩo wega, nĩ gũthĩo na ũgacoka ũgapakwo wega. Ũgapakwo na wĩna green tea, tangawizi, ũgapakwo na tea bags. We mũthikĩrĩria, hingo ciothe tũkwĩraga Eden Tea, na tugaga the finest garden tea. Wenda maũndũ maku magĩra rũcinĩ, hiũka kũrĩa gũgwĩtwo supermarket-inĩ na nduka-inĩ, wĩgũrĩre cai ũyũ kana wĩgũrĩre macani maya ma Eden Tea. Reke hiũke kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩgetha ndacoka mũthikĩrĩria nyambe kana twambe tũikĩrie. Na Heritage Mabati nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩaka na ũkĩgita wega. Mena mabati ngũrani ngũrani, marĩ na offer cia Christmas thĩinĩ wa box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Mokaga na marangi ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 na gauge 30. Twĩna deca roofing tiles, twĩna turathi cia kũratha nyũmba, channel cia gypsum na mabati marĩa ũngĩenda kana indo ciothe cia mabati. Na ningĩ no tũkoragwo na mĩcumarĩ ya kũgita. Maũndũ marĩa mega gũkũ kwa Heritage Mabati, nĩ ũraheo mĩeri 6 ũrĩhe kahora kahora. Ũrehagĩrwo mabati ũtekũrĩhio kĩndũ na mathaa 72. Na ningĩ mũthenya ũcio wetia mabati ũngĩcerera kĩganda gitũ, ũrehagĩrwo nginya gwaku mũciĩ kũrĩa gwa Cairo, Ruiru exit 13. Namba nĩ 0709-368-000. Ningĩ no ũthiĩ kwa email www.heritagemabati.com. Wenda kũgita nyũmba yaku, mabati to mabati, mabati nĩ Heritage Mabati.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Andu aria marikitie kwarahoka rucini no kumanyita ogeni turauga happy Jamhuri Day na mambura-ini maya ma omothe no wende gukorwo wi kindu muhuko na ithui Inoro FM tugakwirira twina ciringi 100 na kiuria kiria twina kio kuri we muthikiriria kana ni uthikagiriria ceceni yaku ni we memerekia ku ni we ma history yayo na gikorwo ni oi wewe na mweke wa kwihotanira besha varivari yani makiri ma besha wacokia ciuria huthu ciegi ceceni Inoro FM kuingira thiini itaitano giki ni ciuria huthu muno gukorwo gicokerio urabatara kuhinya *236*2# ucokie ciuria uingire thiini wa draw na wihotanire besha varivari ore uracokia ciuria maita maingi noguo uregwatira mieke mingi ya kwihotanira angikorwo ni ugeretie ria mbere geria ringi na ringi mu mahindi-ini ma mambura ma thiguku cia Kirithimathi ni turathi na mbere tugutamburite reke tuthie kuria kwa Nice Nice na Nice twabe tuigura tukuria ngima tuga mutu wa Nice Extra Premium wina vitamins na minerals na thogora ni wathi no gore mutu uyu wa Nice Extra kuria wholesalers matukaini kundu guothe bururi-ini na thogora mwega na tondu mutu tuga to mutu ni Nice Extra dukareke mwendia kwenderia mutu ungitiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City moya barabara-ini ya Nairobi moya Meru Highway. Haya niyo endia na thei njoru a mucere wa Nice Pure moya Pishori Grade 1 kuma kwi Nice Rice Millers. Mucere nugaga wega no camaga wega na ningi nio mathiaga mucere gicunji kia 50 hari igana kia mucere wa arimi a Mwea. Tonya mikawa itatu ya Nice Digital City Hotel uria ngima ya mutu wa Nice na irio iria njega na thogora wa raithi kwina accommodation, swimming pool, modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha marihagio o igana kuingira ku fun park na irio makarihio raithi. O kuingira Nice supermarket ugure mutu na bei njega ya Nice na Nice. Wewe na ngari kiumbe kana matatu no unywe maguta Nice Shell petrol station kuria tungatana wa kirathi kia iguru. We urathie barabara ya Nairobi Meru Highway abori kana baori dereva kana ni kugerera njireo mutu etia mutu wa Nice Extra Premium omothe tuhorere thimu nicio 0729 661 667 kana 0755 200 197. Nice Extra Premium netugaga hingo ciothe Nice na Nice. Nawe foodie we mwaki ni wiguite cia box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na wiguite offers cia Christmas kuma Heritage Mabati maragi gorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 deca roofing tiles ciekuo strathi muthikiria cia steel gypsum channels na mishumari ya kugita mafati na indo ciothe cia mafati. Wina mweke wa kuriha mdogo ukareherwo mafati utekurihio kindu muthikiriria na mathaa 72 na meri. Riu ningi wacerera kiganda gitu kuria ruiro gwa Cairo exit 13 ukareherwo mafati o muthenya ucio. Namba ni 0709 368 000 www
shop.heritagemabati.com ni kuhota gukorwo wikaire wega ni thinashara hitukitie ndagika 30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-ini itu ya mohoro rucini ruru rwa thigũkũ ya Jamhuri ni ati Mũgathe Ruto ni egutongoria Kenya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Jamhuri kiwanja-ini Kenya gũkũ muciĩ munene wa Nairobi. Kenya gũtarĩria matanya mao hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno ya mĩaka 62 ya wĩyathi na nja ya bũrũri. Mbunge ya Thailand ĩrĩ gũbunjwo kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrurumũkĩte gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Cambodia. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ciĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Haya bas, nitwahiuka imwe kwa imwe nginya kuria gũgwĩtwo mũtu-inĩ wa Lea tumenye ũrĩa mũciari egũikara rũcinĩ. Tathikĩrĩria rĩu mũthikĩrĩria gĩthĩi kĩa New Palea kũrĩa Thĩka nĩ makũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ukuheaga ngima ina vitamin, ugiaga na ugima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia nĩ cama ina mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Shavashi nacio nĩ cia mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Shavashi cia mũtu wa Lea Premium Wheat Flour nĩ shavashi ũngĩrĩa, shavashi njororo, shavashi njega, shavashi warĩo nawe ũkaigua nĩ hega.
Thinashara hitukitie ndagika 34 wona cihanda thaa 1 nitugukorwo tugithomerwo mohoro na njira ndaya ndi thaa 1 tigaritie ndagika 10 nitugukorwo tugithikiriria maria mari thiini wa mugambo wa murimi na no twende gugucokia na thutha oro hanini tuthie kuria kwa Lea Premium. Aya, mutu wa Lea muthikiriria niguo riu thaa ici turaria horo waguo kuma kuria githini kia New Palea Millers makurehire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Une mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndungi metigithia ni cama ina mucamo mwega ni njoro na ndire na ngidi. Cerera duka kana supermarket riri hakuhi nawe wiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga hingo ciothe nurturing the world. Nataka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Lea nurturing the world. Riu ni thaa 1 itigitie ndagika 25. Happy Jamhuri Day kuri athikiriria othe a Inoro FM. Ndona muthu gwitwo Secretary General wa Inoro. Happy Jamhuri Day kuri mashabiki na memerekia othe a Inoro FM. Mwalimu Jago ni kuma Kagira Kadara geithania Kagira na njira nene muno kuria gugwitwo Kadara. Asante sana na ningito uguo tu kuri mundu witagwo chairman wa machairman ugwitwo wa Kang'ara mwe na muthuri ugwitwo Kegoshi wa imerindumiri-ini cia kinya na githina no mutwire haria akinyetie maundu nigetha tugithina mbere na gukimuhoera Ngai amuhonie. No riu ni kahinda kega tuingire thiini wa magatheti maito. Muhewa Maina, karibu sana. Asante sana Jeff. Na ndi thayo rucini rwega ni ndakena ni gukuona Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Twi haha na mundu wa goco right wa Victor tuyumirire nake muno mwena uyu. Ndirona uria sawa sambamba ndagika imwe ninge murimo ucio hatiri undu ungimuthikiriria na ithwi tukiringa muhia kiringa mwena uyu tukuririkania twina gatheti ya The Standard, gatheti ya Nation gwiciria umuthi ni mundu wayo ni acungire muno kidogo kana mundu wayo ni aronekana ta eigireire no hatiri undu ungireke tuthome ino twinayo gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard irauga atiriri riu arama kana riu marks iria ciraheanagwo hau kabere tukihuthira kigeranio gia KCPE na KCSE nitagithiete kana gitagithiete kiehereire ni tondu tene turathimagwo iri niwe rakoragwo ngathi kana niguo mundu rakoragwo ahitukite muno nayo iri niho mundu rakoragwo agwite muno no riu ri nigucenjetie ni tondu ungithie kuria gugwitwo gwa CBE competence based education ni maracenjirie grading system yao na riu nikio gikiro kiria murutwo arakorwo ahitukite nakio na waigua ni exceeding expectations. Exceeding expectations ni kuga ati murutwo cio ni akiroketie. Hari na arutwo guthoma maritwa mao haha. Wa mbere etagwo Liza Nyaguthie wa Njuguna arathoma kuria the Paul Austin Kiambu. Timothy Maxwell Moi Kabarak Naikuru. Miriam Mora Mosoti arathomera kuria Emmanuel Academy Murang'a. Effie Rodil Achieng athomagira Hekima School Githumo. Esther Mumbua St Philip Neri Machakos. Nicole Jebet Yegon Moi Kabarak Naikuru na Wesley Mwangi Emmanuel Academy kuria Murang'a. Na hari ungi uretwo Joy Mwende Ndunda arathomagira Jabali Christian Schools. Na ritariri ria kigeranio gia CBE gukorwo gikirekererio kana gia KJSEA gukirekererio jama airetu ni maronekanire magika wega muno gukirukia arume. No ngirora tari thukuru irumanirire ha hari na thukuru iretwo Moi Kabarak Naikuru ni ina arutwo eri. Hari thukuru iretwo Emmanuel Academy Murang'a wina arutwo eri. Ni kuonania airetu gitirifu giki ni makorwo magika wega muno. Twauga
EE nĩ kuga exceeding expectations. Na ũngĩthiĩ hau karatathi-inĩ kau gakana-rĩ noho ũhoro ũyũ tambũrũkĩtio, na tauga nayo ME nĩ kuga meeting expectations. Nĩ harĩ ũngĩ wandĩkĩtwo AE approaching expectation, na mũndũ ũrĩa ũgwĩte mũno-rĩ arandĩkwo below expectations kana below expectation, ũguo nĩ kuga BE, ndanakinya gĩkĩro, ndanakorwo agĩkinya gĩkĩro. Na arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ marakorirwo makĩamũkĩra maumĩrĩra mao mũthenya wa ira, na o toguo ndakwĩra hau kabere airĩtu nĩ marakorirwo magĩka wega mũno, atĩ marakoragwo harĩ subject 12 nĩ marakoragwo magĩka wega harĩ subject 10, na kũrakĩrĩkana atĩ rĩu nĩ gũcenjetie kana mũheanĩre wa grade ici nĩ ũcenjetie na njĩra nene mũno, tondũ rĩu E nĩyo ĩrakorwo ĩrĩ igũrũ mũno gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩgĩtuĩkaga A. Na mũthenya wa ira rũcinĩ nĩ kũrarĩ na makĩria ma arutwo 1.13 arĩa marakorirwo magĩkĩambĩrĩria kwamũkĩra maumĩrĩra mao, ona gũtuĩka kũrĩ na aciari aingĩ mũno marauga matirĩ marahota gũkorwo makĩamũkĩra maumĩrĩra mao, marauga nĩ matukanĩirwo. Na kuo kũrĩa Mitihani House marĩ na ofici njerũ kũrĩa South Sea, atĩ kũrarĩ na andũ anini arĩa makoragwo kũrĩa gwa gĩthomo, na hau kabere kũrakoragwo na arutani, atongoria a unioni, arũgamĩrĩri kuma mathukuru ma mũingĩ, na to ũguo tu no ira kũrarĩ na namba kanini mũno. Na minister wa gĩthomo araugire arutwo a senior school magakorwo makĩrĩkĩrĩria kana magakorwo makĩambĩrĩria kũingĩra mathukuru mwaka ũyũ ũngĩ ũroka January. Ningĩ nĩ araugire senior school ciĩna capacity ya gũkorwo cikĩingĩrwo nĩ arutwo othe mena makĩria ma iturwa kana itĩ 2.2. Mwana wothe ũraikarĩre kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ agũkorwo akiuma kũu ararĩ na athiĩ thukuru na akorwo akĩrũmĩrĩra pathway ĩrĩa acagũrĩte. Na Julius Bitok niwe PS wa maũndũ ma gĩthomo araugire rĩu nĩ mambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ gũkeneana mbeca, na araugire candidate othe nĩ megũkorwo makĩingĩra thukuru, na hihi no ũcenjie thukuru wĩna thikũ ta ithano cia gũkorwo ũgĩcenjia thukuru icio ciĩ karatathi-inĩ kau gakana na gagatano, atĩ gũtirarĩ na ndũhiũ na gĩkeno. O rĩrĩ aciari marakorirwo mena mathĩna maingĩ makĩgeria gũkorwo makĩamũkĩra maumĩrĩra ma KJSEA na gũtaũkwo nĩmo matiranyita tondũ kĩgeranio kĩu kĩngĩ-rĩ ciana iria heagwo marks cia nginya 500 ukaigua mũndũ agĩa 400 harĩ marks 500. Rĩu gĩkĩ-rĩ ona ministry ya gĩthomo kana neki kanjũ igeranio matirĩ maroiga wega atĩrĩrĩ exceeding expectations mwana agĩte cigana, point nĩ 60 no irerwo nĩ exceeding expectations acio ti 60 nĩ kuma 8 no anga kuma 8 no matirĩ maroiga wega tondũ hena exceeding expectation 1 exceeding expectation 2 nĩguo ciroima. Ũguo mũgarũ ngwĩciria ministry nĩ nabataire gũkorwo ĩthomithĩtie aciari tondũ ciana no iragĩthoma andũ magakorwo makĩmenya marks icio iroiga. Nĩ ndanyita. Yes. Exceeding expectations nĩ kuga atĩrĩrĩ point nĩ 60 we wĩ mũhĩtũku, ĩyo nĩyo pass mark, ĩyo nĩ pass. No ĩyo nĩ meeting expectation, o nĩ meeting, ĩyo nĩ meeting. Exceeding nĩ ta A ya tene, nĩ ite nĩ na kũ na ite A2 nĩ kĩ nĩ 70 hena E2 yes nĩ ngwĩciria nĩ range ĩyo, no rĩu rĩ matinaheana ũrĩa maramakaga, ũguo gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ mwana ena exceeding expectation 1 ena marks cigana kana arakinyĩtie kĩ harĩ igana. Na nĩ ũkũmenya kĩgeranio gĩkĩ ciana irageragio igeranio 9, hena igeranio mekaga paper 1 na paper 2. Igeranio ciothe nĩ gĩthũngũ, gĩthweri, mathabu, integrated science, ngirigaca, social studies, ithomo rĩa CRA kana gĩithĩramu kana hĩndĩ, creative arts and sports, ũhoro wĩgiĩ pre-technical studies. Ĩno anga ndĩramĩiguĩrire hau pre-technical studies. Na ciana kĩrĩa cirekĩte wega mũno harĩ igeranio icio-rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ
CRE na Girigasha na social studies. Mathabu kidogo ti ciana nyingĩ irekĩte wega. Actually 75% ya ciana iria irekire kĩgeranio cirarĩ na meeting expectation. Ti exceeding 75%. Yeah. Karatathi ga kerĩ nĩho ndagũkora na ici nĩ cia kairĩtu karĩa gegwĩtwo Turufena Muthoni karĩa karahĩmbĩirie mũtĩ wa kĩmerera gwa kahinda ka mathaa 72 na Guinness Book of Record nĩ ndĩronire makĩũrio ciũria na matirĩ marahota gũkorwo magĩtũcokeria. Matirĩ marapost kairĩtu kau. No waigĩte record ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa maingĩ mũno, mathaa 42 na mũirĩtu ũyũ akoragwo agĩtetera marĩa matũrigicĩirie no wa mĩaka 22 na kũrerĩkana arandĩkithirie record ĩyo gũkinya thaa 6 na dakika 25 kũrĩa nja ya wabici cia gavana wa Nyeri Mwarimũ Mutahi wa Kahiga. Andĩkithĩtie rekondi ĩyo mweri-inĩ wa kerĩ ĩrĩa aracokire gũgĩtharia mũthenya wa ira. Nĩ kũrarĩ na kĩgomano kĩretwo COP30 gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie na ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil. Kenya yarũgamĩrĩirwo nĩ Professor Abraham Kithure Kindiki mũnini wa president. Mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Muthoni nĩ athanyaga Kenya nĩ kũmũhotithia gũthiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri aige rekondi mũtitũ-inĩ wa Amazon Forest kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil. Tigiti rũtirĩ ũkĩũrĩra. Rĩu rekondi nĩ aramĩigire na aramĩigĩire gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ciĩ haha ena mbica yake haha na kũrarĩ na andũ aingĩ mũno mareyumĩrĩtie kũmũkũngũĩra. Ũtanoima karatathi-inĩ kau ga kerĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa Shanzu Mombatha kũrĩ na bamĩrĩ ya mũirĩtu ĩtagwo Mary Wairimũ wa Maina. Nĩ makoretwo magĩte mwendwa wao o kuma mwaka wa 2021. Kwĩrĩkanaga mũirĩtu ũcio gwĩtwo Wairimũ nĩ makorirwo makĩnyitwo kĩa hinya marĩ airĩtu erĩ na ũmwe wao nĩ acokire gũkua. Ngero ĩyo yahanĩkire kũrĩa mũirĩtu ũretwo Sharin Nyako manyitirwo hamwe kĩa hinya na mũirĩtu ũcio gwĩtwo Wairimũ na kũrerĩkana thutha wa ngero ĩyo ya ũnyamũ Nyako nĩ acokire kũhurũka mathaa 24 matanathira. Wairimũ akĩhonokio na arĩ ndeiguaga agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha Shanzu na kũrerĩkana mũndũ ũrĩa wamũtwarire thibitarĩ aretwo Elizabeth Nyaboke Gacuhi. Nĩwe macokire kuma nake thibitarĩ ũcio mwaka-inĩ ũcio wa 2021 mweri-inĩ wa kana. Kuma gĩa hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ bamĩrĩ ya mũirĩtu ũretwo Mary Wairimũ wa Maina maroiga nĩ matiũĩ kũrĩa mwendwa wao athire. Nĩ ndakora mũrũ wa nyina na Wairimũ ũretwo Brian Maina magĩkaĩra andũ arĩa magĩkorwo marĩ wendi mwega maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI mamateithĩrĩrie harĩ ũtuĩria nĩguo kũmenya kũrĩa Wairimũ angĩkorwo athire. Ona ũcio wamũrutire thibitarĩ ũretwo Elizabeth Nyaboke onake nginya ũmũthĩ ndarĩ oneka. Karatathi ga gatatũ ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte cia ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa St Mary's Mission Hospital ũrĩa wa harĩa mwena wa Elementaita Girigiri. Nĩ gũkoretwo na ikundi igĩrĩ ikoretwo ikĩgucanĩria thibitarĩ ũcio harĩ na gĩkundi gĩtagwo Assumption Sisters na angĩ metagwo fatĩrĩ wa kanitha wa gatoreki wĩtagwo William Charles Freida. Mũthenya wa ira igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Yua Mogare nĩ rĩretĩkĩririe fatĩrĩ ũcio ũretwo Charles gũkorwo akĩrũgamĩrĩra thibitarĩ ũcio na rĩroiga registrar wa makambuni akorwo akĩandĩkithia rĩu nĩwe mwene ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio wa mĩceni wa St Mary kũrĩa mwena wa Girigiri. Karatathi gagatandatũ nĩ ici cia Pioneer kana nĩ gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria maũndũ ma CBE kĩambĩrĩirie kana riboti ya mbere kana magakorwo makĩingĩra thukuru tarĩki 12 Januari ya mwaka wa 2026. Thabarĩ yao yambĩrĩirie mwaka wa 2017 makiuma junior secondary gũthiĩ senior school na rĩu kũrerĩkana atĩ thutha wa gũkorwo gũthũrimĩtwo anyiti itemi marauga nĩ kũrĩ kana manyihanyihĩtie competition ĩrĩa ĩrakoragwo ĩkuo na maumĩrĩra ma mbere ma KJSEA ma mwaka wa 2025 marutwo milioni 1.3 nĩ megũkorwo marĩkĩte gũgĩkinya kana maumĩrĩra macio na gũkorwo magĩkĩhe ciana mathukuru
arĩa marathiĩ gwa STEM, arĩa marathiĩ gwa creative arts, sports and science, arĩa marathiĩ gwa social science, nĩ megũkorwo manengeretwo kana meritwo kũrĩa marĩthiaga mathukuru. To ũguo tu kũrerĩkana nĩ gũkorwo na 100% transition. Ũndũ ũrĩa ndathoma ngathĩti ndona rĩ, ũrĩa kabere mũndũ areciragia acokere rĩ, maũndũ maya ma CBE gũtirĩ, na ndakora mũciari ũnegenete akauga atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ rĩ nĩ makorirwo magĩcoka-cokera na makĩũhĩga mũno nĩ tondũ wa gũcokera. Rĩu ĩno ya CBE rĩ ndũracokera oro na hanini. Tondũ grade ya kĩgeranio gĩkĩ rĩ ĩrekwo KPSE ya grade ya 6, kĩgeranio kĩrĩa mwana ekire kĩa 7 na 80, na rĩu gĩkonganĩrĩrio na gĩkĩ kĩrarĩ just 60% cia karatathi-inĩ kau ga 6, na kũrerwo thirikari ningĩ nĩrenda gũtigĩrĩra atĩ ciana iria irathiĩ mathukuru-inĩ ma secondary rĩu grade ya 10 rĩu maretagwo senior school nĩ cikinyĩtie mĩaka. Ta rĩu kũrerwo ciana iria igũkorwo igĩthiĩ grade ya 10 Januari icio watwĩra 12 nĩ ciana cia gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 16. Na nokĩo thirikari wakiuga ndĩrenda ũhoro wĩgiĩ gũcokera harĩ na bracket kana gĩkĩro kĩrĩa ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthoma na mĩaka ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo nayo matigagĩkorwo makĩrĩ ciana cia ũkũrũ mũnini. Karatathi ga 8 no arutwo arĩa marakorirwo magĩka wega mũno thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ kĩa KJSEA. Ndakora mwanake ũretwo Sean Macau arathomagĩra thukuru wa Rockfields Junior Academy, Alpha Wanyoike, St Anthony, na kamwana kangĩ karetwo Cheruyot Gideon gathomagĩra kũrĩa mwena wa Kabianga. Mbica ciao irio ha kĩgeranio gĩkĩ ti ta kĩrĩa gekagwo gĩa KCPE kĩrĩa wamenyaga mwana kana ũrĩa thukuru ciothe ciakoragwo icabithĩtio nĩ thukuru ũrĩkũ ũratongoririe nĩ twoimire hau ha macindano. Na by the way, congratulations kũrĩ Nazmar wa Nyokabi. Congratulations. Ararĩ na exceeding expectations. Very good. Nĩ mũndũ wa gũthiĩ rĩrĩ cluster 1 C1. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũngĩ ũcio. Haya, page 9 mũthikĩrĩria, mwĩmenyererei ciĩranĩro cia maheni kuma kũrĩ President William Ruto. TGF Kuria wauga ũguo nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Justin Bidad Muturi na mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua. Maraugire atĩ ũmũthĩ rĩ nĩguo tũkũhenio biũ nginya ndagĩka ya mũico. Atĩ Mheshimiwa Gachagua araugire atĩ nĩ marautire ndũmĩrĩri yao ya Jamhuri no ĩrakiumire mũthenya wa ira gĩikaro-inĩ gĩa kĩama kĩa DAP Kenya gĩkĩ kĩa Eugene Wamalwa. Atongoria acio makĩruta ndũmĩrĩri. Gachagua araugire harĩa Ruto arugũrĩirie barabara ya kuma Lironi gũthiĩ Mau Summit no kĩbaũ kĩho. Araugire nginya kahurumbarũ ũguo tiga itinga kana ngirenda ona hurumbarũ hatirĩ. Rĩu aroragia andũ arĩa marathiĩ barabara ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa Naikuru rĩ mwakinya hau mũga slow down mũkona kana he matinga mũrona. Aya, ũhoro wĩgiĩ ũndũrĩrĩ nĩ ũndũ ũratũmĩrwo nĩ atongoria amwe kũmahĩtithia na njĩra nene mũno. Ũhoro ũraririo nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua. Araugire thirikari ya William Ruto no kwendia ĩrendia indo cia mũingĩ na gũkorwo ĩgĩkĩrũka ihoto cia ũmũndũ na ũici wa indo cia mũingĩ nĩ ndeto ciĩkĩrĩrwo karatathi-inĩ kau ga 10. Igoti nĩrerire thirikari ndĩkaneane maũndũ matwĩgiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa ngirimiti ĩrĩa ĩrĩgĩte gũkorwo ĩcainanĩirwo nĩ President wa Amerika Donald Trump na bũrũri wa Kenya. Reke tũthiĩ nĩ tondũ wa mũcaũndũ na igana kwa igana. Tene rĩ tũkĩgĩa wĩyathi tweragwo twarũaga na maũndũ marĩkũ? Matatũ. Wa mbere ũkĩa, ũcio ũngĩ mũrimũ, ũcio ũngĩ ũrimũ, poverty, ignorance and disease. Nĩguo Jomo augire mũthenya ta wa ũmũthĩ. Icio nĩcio ciarĩ thũ cia Mũkenya hĩndĩ ĩyo. Twauma hau ũmũthĩ thũ citũ nĩ irĩkũ? Ũmũthĩ thũ citũ nĩ ungumania, corruption, ũhũthĩri mũũru wa mbeca, mismanagement, oro ũndũ ũmwe na ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Ũngĩrora kabica kau ga katuni hĩndĩ ĩyo ya kabere mĩaka ĩyo 62 ĩrathira Mũkenya akuaga mĩrigo ĩyo yothe na ciande. Rĩu nĩ ta mĩnyororo ohetwo nayo na nĩ mĩnene mũno, ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Ũyũ akona shida sana kabisa. No nĩ mandweke mũthaki wa Arsenal athakagĩra Ngeretha no kwao rĩ
kone Nigeria nä ndå aigua rä twa Noni Madueke okay analyst ya muvira kå rä a Nigeria rä rä athakagä ra Chelsea maugaga ethä må no no nä arabungä ire timu ya Arsenal bao 2 njega må no magä thaka na kå rä a mbä tä ka-inä cia Champions League nä Club Brugge na nä ũmwe wa thaki arä a ega må no aerä ga kå gå rå kuma kå rä timu ya Chelsea å ngä tonya nä atä twatigie o weekend ä no ya rå ciå kuma weekend ya tariki 21 nä gå kona mbä tä ka cia Africa Cup of Nations iria igåthakä rwo kå rä a bå rå ri-inä wa Morocco karatathi ga 31 karamå rä ka timu ya bå rå ri wa Nigeria the Super Eagles ĩrerwo mwĩhoko wayo wothe ũrĩ harĩ mũthaki wao ũthakagĩra kĩrabu kĩa Galatasaray wĩtagwo Victor Osimhen. Bas tũkiumĩra rĩ tũhe famĩlĩ ya Fidelis famĩlĩ ya Fidelis wa Ng'ang'a nĩmatigĩtwo nĩ baba wa mũthuri wake. Yes, mũthuri ũgwĩtwo Mwangi, baba wa Mwangi nĩ arahurũkire hwaĩ na pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo. Ngai amahe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ. Yes. Nake baba wa Mwangi father-in-law wa Fidelis ahurũke ũhoro. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkwĩrwo ciĩgiĩ matheko na arĩa angĩ othe morĩtwo nĩ endwa ao tũmere magĩe na kũũmĩrĩria. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC biashara salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 34 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kajiado. Mũrĩmi no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Haha nĩ harĩa biashara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa aici, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance arĩa maratigĩrĩra biashara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi ũmũthĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Matacia na twĩ kwa mũrĩmi ũrĩa tũrarĩ nake, mũrĩmi mũkabi ũrĩithagia ngũrwe. Nĩ wega kuga atĩ mũrĩmi ta ũyũ angĩkorwo na kĩoneki ta kĩu kĩa ngũrwe, maitho nĩ mathiaga makĩhingũkaga. Na rĩu arĩ na ũrĩmi wa ndomba, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ndomba ciake na nĩ ndomba irarĩmĩka wega. Njĩtagwo Saitoti wa Mbare Kangũ, gũkũ gwitũ nĩ Matacia mwena wa Ngong'u, na nĩ ndĩ mũrĩmi wa ndomba. Saitoti, ndomba ũngiuga ĩrathiĩ atĩa? Tene ndanarĩithia ng'ombe ta mũkabi, no rĩu nĩ ũndũ wa mĩgũnda gũkundera nĩ tuonete ũrĩmi wa ndomba wĩna faida nene mũno, nĩ ũndũ ona ndomba thikũ ici ona ĩna mbeca gũkĩra ng'ombe, nĩ ũndũ mahuti marĩa ũngĩhe ng'ombe na mahuti marĩa ũrahe mbũri ĩno ndũngĩhota gũcompare. Nĩ tũrarĩma Super Napier, he Super Napier ĩno tũkamĩthondeka silage, rĩu nĩyo tũrarĩma na ndomba. Tacokera haha Saitoti. Tene ndanarĩithia ng'ombe ta mũkabi, no rĩu nĩ ũndũ wa mĩgũnda gũkundera nĩ tuonete ũrĩmi wa ndomba wĩna faida nene mũno, nĩ ũndũ ona ndomba thikũ ici ona ĩna mbeca gũkĩra ng'ombe, nĩ ũndũ mahuti marĩa ũngĩhe ng'ombe na mahuti marĩa ũrahe mbũri ĩno ndũngĩhota gũcompare. Nĩ tũrarĩma Super Napier, he Super Napier ĩno tũkamĩthondeka silage, rĩu nĩyo tũrarĩma na ndomba. Ũngĩthiĩ na gũkũ barabara-inĩ kũndũ kũingĩ nĩ ũkuona tũgondu tũnini mũno twa ndomba, wonage kanyamũ gatangĩkinyia nginya kiro 20. Na haha Saitoti akoiga ndomba nĩ koretwo ciĩna inbreeding, ũgakora kandomba gatirakũra nĩ ũndũ wa inbreeding ĩrĩa nene ĩkuo, na ona nĩ thiaga na gũkũ bara ona warora kanyamũ kau ona gatingĩkĩria kiro 10, nĩ kanyamũ kanini gatingĩkũhe mbeca. Na rĩu ũngĩrora ũguo tũrarĩithia ndomba tũtekũ inbreed, maũndũ nĩ macenjetie mũno, ũgakora ndomba citũ nĩ cirakũra na ihenya, na ona ciana ciayo ciũri ciacio ũkona nĩ kĩũri kĩna afya na kĩũri kĩnene wega na manyina mena iria rĩega. Saitoti, tacokera haha. Ndomba nĩ koretwo
ikoretwo ciina inbreeding ugakora kadomba gatirakura ni undu wa inbreeding iria nene ikuo na ona nithia na gukuvara ona warora kanyamu kau ona gatingikiria kilo 10 ni kanyamu kanini gatingikuhe mbeca na riu ungirora uguo turarithia domba tuteko inbreed maundu ni macenjetie muno ugakora domba citu ni cirakura na ihenya na ona ciana ciayo ciuri ciacio ukona ni kiuri kina afya na kiuri kinene wega na manyina mena iria riega domba ri kuringana na uria ucirimite no uge ni ire mathina domba wega wayo ndiri mirimu miingi ungikorwo ni urahota kucihura dawa ya munada wega na ni uradiwo mwega domba ona wewe mwenyewe no uhote kwirithĩria kana ona wena mundu muruti wa wira kawira kahuthu muno na domba no ukorwo na kubreed kana ya nyama na ciothe ni ciroka wega ni undu ni mburi nene ni wega kuga ati domba ni kindu ungihota guciarithania na ihenya muno tondu muno makeria ni igiaga nginya mahatha domba ungimeka kindu itagwo flashing wega ni gukuhe turi twiri kana tutatu na riu ugakora thutha wa mwaka umwe ni undu domba igiciara maita meri mwaka thutha wa mwaka umwe mburi imwe ni rakuhe maciaro maingi muno na koguo no njire mundu ungihota no urithie domba eno na njira iria yagirire na ni gukuhe mbeca no mundu urenda kurithia ndakarithie na njira iria ciari ku ciagitene arithie na njira cia kisasa na muno mundu ungikorwo na kamugunda kanene no nebia ni undu bata ni management ya gukorwo ati ni wa control mahuti na taruo na tharo uyu wa Super Napier ni kindu kiega nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ugukorwo ukirumirira nawe murimi no ukorwo ni uhuraga biashara oro yothe na CIC ni marakumenyithia ati mena kiria metaga biashara salama hani haria biashara yaku ikoragwo ikigitirwo ni undu wa IC ni undu wa kindu ta mwaki biashara salama yumite gwa CIC Insurance aria maratigirira biashara yaku ati ni yagitirwo na njira njega CIC ni makwiraga we keep our word kiamukira muthegi wa urimi kuma guku matacia ni Kajiado jeta murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi wareherwo ni CIC biashara salama biashara yaku ni ibatie kurugama wega onethereme insurance ya CIC biashara salama iragitira biashara yaku kumana na wishi mwaki na undu mwega makiria ni ati ni ri ya gicunje kigana ona kia ngombo muhuri wa biashara angikoma thibitari kwa ihinda iraya tuma SMS na kiugo biashara kuri 22471 ona kana twandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu CIC Group. We keep our word. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Muganthe Ruto nĩ egũtongoria a Kenya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Jamhuri ũmũthĩ kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Kenya gũtarĩria matanya mao mbere ya ũkũngũĩri wa mĩaka 62 ya wĩyathi nja ya bũrũri. Mbunge ya Thailand nĩ ĩbunjĩtwo kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrurumũkĩte gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Cambodia. Yani bea ciendio macani itwaragwo akaunti ya factory saini wendio Mombatha urenda kuga ati urihe mukuria wandiha uwi ndarehete kilo cigana wandiha uwi ndina thire wigana atia wa itinga
wandeha we sayo rathi to na cirigicigana wahitukia mbeca heitiga undihe rucio itiga rire mo kuruta wira ngatwa sayo wakwa ko koguo ni no nyende ariririe kiria kingi thina mu Kenya na tare no turamenya uria gutwira tondu maundu mara mothe gutwira ni mabeni yo wa Jamuhuri ni muthenya uria tukenagirira ati ni twagire na wiathi na wiathi uria tha ici tungikenerera ni atiri ni uraria no kanywa no kehumba no kabubia no maundu maya mangi maria marwagirwo ni maguka maitu ma migunda na tha wikarana na rayu gutiri Roshine rwega muthio wa Jamuhuri Day ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro gigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu maitha riri ria thaa imwe maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama anajua yeye ni huru, atingishe kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi. Musiweke Kenya chini, musiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Na wale wanaosema asante waseme, wale ambao hawana la kusema wasiseme chochote, kwa sababu hata kama husemi, yale tumefanya yanajulikana na inajulikana na kila mtu, hata mtoto gani. Wale ambao wamepigania demokrasi ya taifa hili letu la Kenya, na hapa ambapo tulipo ni pahali ambapo patasaidia sisi kama Wakenya kujikumbusha mema na mazuri ambayo tumeweza kuyatenda, yale mabaya ambayo tumepitia na ambayo tuwatakikana tusome ndio tusirudie. Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote. Right, tukiambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩ egũtongoria a Kenya gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi. Mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri marahanĩkĩra kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene mahinda-inĩ maya, kũrĩa mĩrango ya kĩwanja kĩu ĩhingũrirwo o ruoro rũgĩtema mahinda-inĩ maya. A Kenya a ituri ngũrani no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kĩwanja-inĩ kĩu, na tũgũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njoguna tũmenye marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya. Rũcinĩ rwega na happy Jamhuri Day, Sam Njoguna. Rũcinĩ rwega Muhia wa Maina, na nĩ mũtogo wa atarĩria hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo National Stadium, na kũrĩa mambura ma 62 ma thigũkũ ya Jamhuri mararoka gũtabanĩrio kĩroko gĩkĩ magĩtongorio nĩ President William Ruto. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩragĩkĩona mambura kana meharĩria mothe mathiĩte na mbere na gũkĩnyita thing'a thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, Kenya magĩthiĩte na mbere na gũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitanĩra na bũrũri thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa igongona rĩrĩ. Na ngũkorwo ngĩnyitana na amwe arĩa makĩrĩkĩtie kũingĩra kĩharo matwĩre hihi rĩ marĩ na matanya marĩkũ. Karibuni sana hapa Inoro FM. Ningeomba utuanzie kwa jina, utueleze umetoka upande gani na matarajio yako ni gani siku ya leo? Mimi naitwa Patricia Sami kutoka eneo ya Mwala, Machakos, Mudhedheni. Nimekuja siku ya leo ya Jamhuri Day kusherehekea siku ya leo, jivunia kuwa Mkenya na jivunia kuwa Kenya na kufika siku ya leo. Furaha sana kwa ajili navyoona serikali yetu imejipanga vizuri kwa dhati. Furahia kuona wanajeshi wetu, na furahia pia kuona wana Kenya wamehudhuria kwa wingi. Labda mimi na matarajio gani siku ya leo hasa katika hotuba yake Mheshimiwa Rais? Tuanze kwa jina. Naitwa Elizabeth Mwelu kutoka Mudhedheni, Mwala constituency. Nina furaha kwa siku ya leo. Natarajia kuwa President ataongea kuhusu nchi yetu, maendeleo, sana sana katika watoto ambao hawajapata kazi waweze kupata kazi.
Mwisho kabisa nawe mami, labda umetoka upande gani na una matarajio gani? Tuanze kwa jina. Mimi naitwa Esther Peter, nimetoka Mudhedheni. Nimetoka Mwala Mudhedheni. Matarajio ya leo ninajua rais ataongea kuhusu uchumi wetu wa Kenya, kuinua jamii kutoka chini kwenda juu, na atakuwa na mengi siku ya leo ili Kenya iendelee mbele. Labda pale ukiingia umeona usalama huko namna gani? Nimeona usalama ukiwa mzuri, tukisachiwa kila mahali. Tunapoingia hapa pia tuko na usalama. Serikali imetulinda salama, imetulinda mzuri. Nigatho muhama ino akiwa acio ne amwe aria makirikite gukingira thiini wa kiaro giki kia Nyayo National Stadium, na kwa hinda riru guragikigwa ni hindi mehariria ma muthia maragithi na mbere na gukinyita thinga maabitha mbirarũ turagikiona ni makirikitie gukambiriria gugibanga parade magigithoitha mehariria-ini mbere ya mutongoria wa bururi agikingirite thiini wa kiharo giki. Kwa hinda riri ngwamba gukundura mwaro mwena wa kerwa wa studio hindi tuguthi na mbere na kumenyithia muthikiriria wa ceceni Inoro FM mage maingi maria meguthi na mbere na gukiyumiria thiini wa kiharo giki na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kiharo-inĩ kia Nyayo nie njĩtagwo Sam Njuguna Muhia. Nĩ ngatho Sam Njuguna kuma mwena ucio wa kiwanja kia mathako kia Nyayo, na gutari nganja nikuo mambura ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ marahanĩkĩra. Hĩndĩ kũrĩ na mĩhang'o ĩngĩ ya mambura mangĩ marĩa megũkorwo magĩtabanĩrio thĩinĩ wa kaunti icio ingĩ 46. Mambura macio megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ magavana oro hamwe na maabitha a wathani wa matũra arĩa nĩ hamwe na makamishina kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mambura megũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa thukuru wa secondary wa airĩtu wa Ng'uru, igongona rĩrĩa rĩgũtongorio nĩ gavana Annie Mũmbi wa Igũrũ hamwe na kamishina wa gĩcigo kĩu, na aikaria kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie matanya mao mbere ya mambura ma ũmũthĩ, tũrĩa tũratarĩrio nĩ Johnson Mũrĩithi. Nyingĩ iria cigũkũ irakorwo igĩthiĩ-rĩ, nyingĩ itirĩ magũrũ. Gũkũ ũtũũro nĩ mũritũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩha magoti marĩa mekuo. Mũgate ndĩrakĩrĩa ndutĩte nako. Nĩ tondũ Kenya ĩno barĩa tũrĩ tũrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo Kenya ĩrĩa twarĩ nayo 1963. Mũingĩ ũgĩtarĩria kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 62 ya wathani, na mũtongoria wa bũrũri atanyĩte gũkorwo akĩarĩria mũingĩ o hamwe na kũgũtarĩria maũndũ marĩa athiĩte na mbere na gũkinyanĩria. Ndege aina ya Puma ikisindikizwa kushoto kulia na ndege ama helikopta za mashambulizi zinazojulikana kama Fennec, ndege ambazo zina uwezo wa kuweza kupambana na adui wakati wowote na mahali popote. Mwingine ugite no ende mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩgweta maũndũ marĩa megũkorwo makĩmateithia kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere na kũmabinyĩrĩria o hamwe na gũkorwo makĩbinyĩrĩrio nĩ magoti. Tũta Kenya tũngĩkenerera twĩre atĩrĩrĩ maũndũ positive. Magoti marongerereka atĩ nyũmba tũrakĩrwo ndĩ na nyũmba, twakĩrwo nyũmba na ndĩ na nyũmba. Na bisi ni yao. Ndorego na bale tuli ando mathikithiki. Ana wageria kwa acora tugakora ino noti. Kuguru kwa nduthi turaguraga 18 umuthi na 3,000. Ndenda ku atiriri yule mtu wa bodaboda yule kinjana wa bodaboda ni ahinyereirio. Akenya nĩmbugĩte nĩ makoretwo makĩvinyirio thĩinĩ wa ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na gĩthomo. Kĩrĩa tũngĩmũria atua kwaria arore angoro nĩ ta mweya barabara citũ nĩ ciathirire, atige gũtũitĩra mũcere wa gũka gũtũthũkia gũkũ. Angoro nĩ taito taira matubenirie nacio maturetere, angoro nĩ thibitarĩ matuthondekere thibitarĩ icokio ta tene. Rĩrie ũboro wa gĩthomo tondu free primary education nĩ gwite, free secondary education nĩ gwite, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgwite tondu SHA na SHIF iria ciake itiraruta wĩra. Akenya nĩ mugĩte no mende gũkorwo magĩkena ũrĩa makoragwo magĩkena vau kabere o hamwe na gũkorwo gũtena mawatho ma kũmabinyĩrĩria. Nyayo wa Jamhuri nĩ mũthenya ũrĩa tũkenagĩrĩra atĩ nĩ twagĩire na wĩyathi, na wĩyathi ũrĩa thaa ici tũngĩkenerera nĩ atĩrĩ nĩ ũrarĩa no ũkanyua no ũkehumba no ũkahuhia no maũndũ maya mangĩ marĩa marũagĩrwo nĩ maguka maitũ ma mĩgũnda na gũikara na thayũ gũtirĩ. Na tarĩu no tũramenya ũrĩa gũtwĩra tondu maũndũ marĩa mothe gũtwĩra nĩ maveni. Watho maya aroka gũtũ oppress mama kũka kwempower atĩ macibu kũreta watho wa cibu kũmũ Kenya nĩ twagĩire uhuru ũrĩa tũgũcerekea ũmũthĩ nĩ gũtũcokia kũrĩa enzi ya Gisa. Inoro FM ngĩmwendera thigũkũ njega ya Jamhuri kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Nao andĩki a mohoro nĩ matarĩirie atĩ marĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩrahĩra Kenya kĩhingia mĩaka 60 na wĩyathi arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kũrĩa mũciĩ wa Eldoret moigĩte wĩyathi ũrĩa warehirwo nĩ gatiba njerũ wa mwaka wa 2010 nĩ ũmahotithĩtie gũkorwo na mĩaramano ya kĩmeciria na makarutaga thirikari mahĩtia matekũguoyoha. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo marauga wĩyathi ũcio no ambĩrĩirie kũhahamwo na njĩra ngũrani nĩ thirikari ĩno ya gatano torĩa tũramenyithio nĩ Salome Murugi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩrahĩra ta andĩki a mohoro na mũno megiĩ wĩyathi wandĩki-inĩ wa mohoro ũmemerekia-inĩ, na wĩyathi ũyũ ũheanĩtwo hinya kumagia gwĩ katiba ya mwaka wa 2010 nĩyo yaheanire wĩyathi mũnene mũno ũrĩa wacũngĩrĩirie kũhingũrwo ceceni nyingĩ mũno cia mohoro, cia redio, cia rũthiomi ta rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 20. Kufikia sasa tukiangalia uhuru wa wanahabari ama vyombo vya habari ukilinganisha na hizo siku, tofauti ni kubwa sana. Awali wanahabari walikuwa ni kama maadui wa serikali. Ukienda kutafuta habari fulani labda ina siri, habari ambao labda watu wanafikiria ni mambo ya kujilinda, hungeipata. Lakini kwa sasa kwa sababu ya sheria, haswa katiba ya mwaka 2010, kuna ile sura ya 34 imewapa wanahabari kama mimi uhuru ambao hatukuwa nao. Ni andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mĩaka ya hau kabere andĩki a mohoro nĩ moyagwo ta thũ na nĩ mahotaga kũingĩrĩrwo maita maingĩ rĩrĩa mararuta mawĩra mao, no kũhĩtũkĩra mawatho marĩa mahĩtũkirio katiba-inĩ ya mwaka wa 2010 nĩ mahotire kuona wĩyathi wa kũruta wĩra wao. Kule nyuma hata kupiga picha mahali popote ambapo wanasiasa fulani wako haungepiga picha, lakini mradi umeidhinishwa siku hizi, unajitambulisha kama mwanahabari ambaye ameidhinishwa na baraza la vyombo vya habari ama MCK, utaendelea na kazi yako pasipo na kudhulumiwa ama kuteswa kama ilivyokuwa. Labda tu shida yenye tuko nao sasa hivi, kunapokuwa labda maandamano, ghasia imetokea mahali, kunakuwa na hatari kwa sababu hujui iwapo ni polisi ndiye atakuvamia ama mwananchi. Kwa hivyo unakaa pale ukiwa na wasiwasi. Ona kuhana oro ũguo nĩ marauga atĩ kũrĩ ona mĩhĩnga ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũmagũmĩra ĩrĩa nĩ hamwe na mogarũrũku marĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo watho-inĩ na marĩa marauga atĩ nĩ maroneka kũingĩrĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro. No mĩaka ya ica ikuhĩ nĩ tuonete wĩyathi ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkĩhotomagio, na mũno wa mbere njuge nĩ thirikari. Kwa mũhiano, rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya imwana gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tuonire honge imwe cia thirikari ta the Communications Authority makĩhe mahinya ma kũhinga ceceni ona kana kũrũgamia mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe ma mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkaga. Noguo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa ũhũthĩri moru wa hinya kuma gwĩ thirikari kwenda kũhotomia wĩyathi wa ũmemerekia na wĩyathi wa andĩki a mohoro. Na nĩguo kũhotithia andĩki a mohoro kũgĩa na mweke wa kũruta wĩra wao hatarĩ na moritũ mothe, nĩ mendekithĩtie kũrĩ na mogwati meho mokĩte maingĩ marĩa angĩkorwo a Kenya na anyiti itemi kuma honge itiganĩte matikũnyitanĩra, wĩyathi ũyũ wa andĩki a mohoro waiya hihi kũhotoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũharũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ, na Kenya nĩ maheanĩte maoni ngũrani kũrũmĩrĩra mendekithia na mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩkĩhinyĩrĩria kũgĩe na watho mũrũmu ũrĩa ũrĩtĩkagĩria aikia kura gũthurana ona mbere ya mũthĩ wa gũikia kura ũkinyĩte. Kamishina wa kamĩtĩ ĩyo Ani wa Ndĩritũ nĩ wohithũrĩtie ũhoro wĩgiĩ mendekithia macio, akiuga nĩ megũteithĩrĩria makiri ma aruti a wĩra na mũno honge-inĩ cia wĩra wa mũingĩ makinya 600 gũthurana na kũnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba, kuona makoragwo marĩ wĩra mũthĩ ũcio wa gĩthurano. No Akenya amwe moigĩte yaya gũkorwo ĩkĩhũthĩka ta njama ĩngĩcũngĩrĩra ciĩko cia ũici wa kura, makĩenda kũhetũkio watho mbunge-inĩ nĩguo kũramata mĩhang'o ĩyo. Nĩ riboti ya mwandĩki Francis Madi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na bunge ya bũrũri wa Thailand nĩ ĩbunjĩtwo na njĩra ya hi na hi thutha wa kũrurumũka kwa mbara mũhaka-inĩ wa bũrũri ũcio na Cambodia. Prime Minister wa bũrũri ũcio Anutin Chan Vilkul
niwe waroka kwanirira uhoro uyu na ni ikinya riria kuringana na watho wa bururi ucio wa Thailand rigucungirira muingi wa bururi ucio guthii irebe-ini guthura bunge na thirikari njeru thutha wa thikũ 45 kana thikũ 60 ciukite. Mabũrũri macio merĩ, Cambodia na Thailand, ni marakoretwo marugamia mbara kuma mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ kurumirira uiguithanio uria wakoretwo ukirehwo ni thirikari ya Amerika. Indi mbara yo ni racokire kururumuka kiumia-inĩ gĩkĩ na gucungirira ikuũ cia makumi ma andu haria ni hamwe na maabitha a ugitiri mabũrũri macio merĩ makoretwo makirũira muhaka wa uraihu wa makiria ma kilomita 800 kwa ihinda rikiritie miaka 100. Riboti yo igituhingira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ ria thaa 1 rũcinĩ muthĩ mwega wa thigũkũ ya Jamhuri Day. Ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kĩrabu kĩa Bandari FC kuma gĩcũa-inĩ nĩ gĩbutĩte kocha wao Mohamed Borji na ũrĩa nĩ mũraiya wa bũrũri wa Morocco avutĩtwo wĩra arĩ hamwe na mũnini wake Tariq Bendamu, ona mataninĩte mĩeri 2 kuma mandĩkwo wĩra nĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa Bandari. Gũbutwo wĩra kwa Eliaya gwĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ abithaa mũnene wa kĩrabu gĩkĩ Tony Kibwana, ũrĩa ugĩte atĩ matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kũiguana na ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ. Madhumuni ya mabadiliko haya ni kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati ama tunaweka mbinu strategies za kuhakikisha kwamba ile performance ya timu inabadilika. So kuna hayo mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo tunatarajia kwamba yata change zile fortune zetu. Kama mnavyojua, katika jedwali kidogo tumeng'ang'ana, lakini tuna imani hayo mabadiliko ambayo tumelenga yataweza kubadilisha ile mwelekeo. Tutatangaza hivi karibuni ambayo yale the new technical arrangement ya timu. So kidogo mtatufanyia supra, lakini itakuwa very very soon, karibuni sana, kuhakikisha kwamba tunapeana hiyo technical team ambayo ama coach ambaye ataendelea. Bandari marakoretwo matekwandĩkithia maumĩrĩra mega, kuona thĩinĩ wa ngucanio 8 hetũku maraumire draw 5, marafungwo maita merĩ na gũcinda o rita rĩmwe. Rĩu kocha wa goalkeeper nĩwe Razak Siwa nĩwe ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra kĩrabu gĩkĩ nginya rĩrĩa mekuona kocha mwerũ. Nakĩo kĩrabu gĩa KCB o thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL nĩ kĩambatĩrĩte nginyagia namba 6 mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩno thutha wa kũgũtha kĩrabu kĩa Ulinzi Stars na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ya mũmwe ĩrĩa ĩrathakirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex. Steven Tiang na Jack Ong'anya nĩo marabungĩire kĩrabu gĩa KCB, gũkũ Paul Okoth agĩbungire ĩmwe ya kwĩhura maithori kĩrabu kĩa Ulinzi Stars, kĩrĩa nakĩo rĩu kĩrũgamĩire namba 11 thĩinĩ wa mũrũgamo ũyũ thutha wa kũngania pointi 13 thutha wa ngucanio 13. Kĩrabu gĩa KCB kĩna pointi 18 thutha wa ngucanio 12. Na mũthia thutha wa Lionel Messi gũteithĩrĩria kĩrabu gĩake kĩa Inter Miami kũiyũkia gĩkombe kĩa MLS bũrũri-inĩ wa Amerika, rĩu Messi egũkorwo akĩũmbũka 1-1 nginyagia bũrũri-inĩ wa India thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Goat Tour, kũrĩa egũthiĩ kũrugũria mũcongo wake ũrĩa wakĩtwo gĩcigo-inĩ gĩa Kolkata bũrũri-inĩ wa India. Messi anahotana ngerenwa 8 cia Ballon d'Or, ici arĩ cia mũthaki ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya, na rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo agĩtugwo bũrũri-inĩ wa India. Mũcongo ũyũ wakĩtwo na thikũ 27 nĩ ataaramu 45 na ũrĩa ũrũgamĩte ũraihu wa futi 70. Messi abungĩte bao 787 thĩinĩ wa ngucanio 963 thĩinĩ wa irabu citiganĩte.
Bururi wake wa Argentina ni wakorirwo kimutuga na mucongogi mwaka-ini wa 2016 na president wa kirabu kia Barcelona kuria Messi akorirwo akihuthira ihinda riake rinene guthaka kagi niwe Joan Laporta augite mena mubango wa gwaka mucongogi kiharo-ini kia Nou Camp bururi-ini wa Spain. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Inooro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndrona ndininete cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Atiriri, ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harry box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara ukigita mwako waku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na mutaratara muhuthu wa marihi wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wikinye factory-ini itu Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kwenga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Hey bro, niki kiratuma urie ndwarana haria hamathe niguo hena chapo nyingi na mboco kwa uingi. Maundu mothe ni mega. Ai mani tamenya beti ciakwa ciothe ni iraheire. Ndirageria gwetha timu ingigirira nacio haha nyona kana ni ngucokia. Hau no hohitagiria. Tiga gutengeria hathara. Mundu igagirira riria ahoreire. Na hau anga ni uhoro wa ma. Na Kenya be horere hanini. Kuigirira beti no ta njira imwe ya gwikenia. Rimwe hurukaga hanini. Igirira riria uhoreire. Ndumiriri ino wareherwo ni the Association of Gaming Operators Kenya manyitanire na Gambling Regulatory Authority. Ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki. Ciuthi cia kamari ni cia andu makinyitie miaka 18. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu. Pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Etagwo Eric Wainaina, rũmbo rwĩtagwo Daima. Harĩ rũngĩ ngũhũra rwa mwarimũ Muna rwa kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi. No mbere da mũthikĩrĩria no gũkũnyita ũgeni kwanyu nĩ mwarahũkirie wega, nĩ tũgũkorwo twĩna mweke wa kwaranĩria hamwe nawe rũcinĩ. Ĩndĩ no nyende nyambe gũthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Changamkia Krisi. Mambũra maya ma thigũkũ ya Kirithimathi mambĩrĩirie gũkũ tene, na ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Mahinda maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi promotion, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra
o muthenya tabara-inĩ citũ ciothe wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari, yani makiri ma mbeca. Wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM, kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ mũno. Kĩrabatara no thimũ yaku hinya *236*2# ucokie ciũria wĩingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca varivari. Ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere geria rĩngĩ na rĩngĩ. Mahinda maya ma mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi turagũtambĩria mwago na mĩena yothe. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra. Onawe ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, hinya *236*2# wĩhotanĩre changamkia Chris promotion thĩinĩ wa Inooro FM, hinya *236*2#. Ciothe no igũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩre na gĩgatelefone BCLB license number 0000297. Hii wĩhokeire wandũ arĩa wendete, nũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, nũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425. Onawe kuona ũcamba WeGo, let's go. Reke tũhiũke rĩu moja kwa moja nginya gũkũ ndereti-inĩ ĩno. Aya, gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ũndũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga hingo ciothe nĩ nurturing the world. Lea nake tugaga nĩ arirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩ rakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea ya Lea Premium Maize Meal na Lea na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩciĩtigithia oro na hanini. Wona waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre.
Mwitaga Mwalimu Muna kuma Korea gogwetwa Limuru. Mwalimu Muna geithike sana Korea Fradi arboretagwo Mau Mau Mashujaa Songs nigo nyina garugitwo harambe na no tukinyiria wega thaa igire etigaritie ndagika 18 Kenya mbere hiyo kemwe kwemwe ginya Korea gogwetwo kwa Heritage Mabati. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ mũthikĩrĩria twĩna mabati ma mĩthemba yothe, twĩna box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile na z tile, na ũngĩenda marangi ngũrani nĩ mekuoneka gloss na matte finish gauge 28 na 30. Nĩ tũkoragwo na deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na turathi, nĩ tũkoragwo na channels cia gypsum, orodo na mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba yaku, na ningĩ nĩ tũkoragwo na indo ingĩ cia mabati. Na turakuhe mweke wa kuriha kahora nginya mĩeri 6 urehagĩrwo mabati maya na mathaa 72 na ndũkũrĩhio transport. Na rĩu ningĩ ũngĩcera harĩa Thika Road exit 13 Ruiru gwa Cairo nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo mabati macio na ũtekũrĩhio oro nakĩ, na marehwo o mũthenya ũcio. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria no nyende tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa namba-inĩ ciao. Namba nĩ 0709 368 000 0709 368 000 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na andũ acio metagwo Heritage Mabati. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega. Thank you very very much mũthikĩrĩria, nĩ kahinda kega ga gũkorwo tũkĩamba gũkũririkania ndeto njega cia kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo
Toyota Hilux na Toyota Hilux makuririkanagia ati wina mweke wa gukorwo ugitwarithia ngari ino, to gutwarithia ngari ino ni gutwarithia ngari na gukorwo ugikinya kuria urathie. Na kiumia giki ni tukoretwo tugikuririkania ciegie Hilux Owners Club. We urenda gukorwo ugikirwo ngari yaku service, urenda gukorwo kiamukira spare part na njira njega ya raithi, hihinya star 519 star 44 hash star 519 star 44 hash uhote gukorwo kiingira thiini wa Hilux Owners Club. Turago horo wegie Sifao Mobility, aneo mendagia ngari muthemba ucio twaria ngari cia Toyota Hilux. Nimendagia manual oro ndomwe na automatic, nimendagia two wheel oro ndomwe na four wheel drive, nimendagia Toyota double cab na Toyota single cab. Na runo mare na mweke wa andu gukorwo makiingira thiini wa Hilux Owners Club. Kana spare parts ya ngari urenda, kana services urenda, okire ungienda wingirite guku kwa Hilux Owners Club ni urakorwo kiheo mweke mwega. Na nikio tukwenda hinye star 519 star 44 hash star 519 star 44 hash uhote gukorwo kiingira guku. Na to kuingira ni kuingira na gutigirira ati ni wateithika. Tatwandikire SMS kwitukira 22989 agikorwo ni ugurite ngari ya ukerehera kana ukagura guku gwa Sifao Mobility. Na cio mbia twina cio ciringi 100 wona waingira kuria gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash uhote gukorwo kihotana ciringi 100 na agikorwo ndugurite kana ndugikorwo nducoketie ciuria icokagie na ihenya nigetha maundu maku makorwo makiagira. O ringi ni tukwenda gukuririkania kuria gwa star 236 star 2 hash uhote gukorwo ukiingira thiini wa kihitaitano ni gucokia ciuria tugaga ni ciuria huthu muno, na thutha ucio ugakorwo wi handu uri. No indi wenda kunywa cai ni wa mashani ni ma Eden Tea ni kuma Karana Estate, makoretwo magethetwo magatheo magacoka magapakwo wega green tea, tangawizi na magekirwo thiini wa haria ungienda. Maronekana supermarket-ini orodu mona duka-ini tugaga Eden Tea, the finest garden tea ni cai wa Eden Tea. Agikorwo ndugurite muthikiriria ni wega uhiuke kuo na ihenya wigurire na urugire andu aku maikare wega. Muthuri arahuka rucini endaga gutugwo na gikombe gia cai. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Twaria kietagwo Lea, mũkamũkoro wa mũndũ wetagwo Jakubu. Na kĩhikio nĩ Jakubu, ti kwenene tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio. Ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, wendo wa ndũndũ gĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kuona tĩrĩa nĩathũirwo, Ngai agĩkĩona wega mũgirie maithori. Kimurathima na ciana kana gake kabere agĩgeta Rubeni. Ngoro yarĩ ĩkĩmwĩra rĩu nĩende kwendwo nĩ mũthuri wake. Ona Simeoni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra. Kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, wendo wa ndũndũ gĩkũigana.
caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu, na nĩ athingataga mũno kũnyitithanio na kĩrĩa Rakeli endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga, na rĩrĩa ciarire Juda akiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũtumia ũgũtũre ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake, no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone. Ona mandĩko nĩ maigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume, wenda kwĩhokaga Mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kwĩyenderwo nĩ Ngai. Ai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai. Tumwitaga Phyllis Buthia muthikiriria. Umuthi ni muthenya mwega wa Friday, na Friday ukaga na maundu mega, no ndenda riu kwariria andu aria makoragwo na ngari cia Toyota, tumitaga Toyota Hilux muthikiriria, na to uguo tu nĩ ihinda rĩngĩ muthikiriria rĩa kurora kuria gũgwĩtwo gwa Toyota Hilux. We wĩ mwene ngari ĩrĩa twĩtaga Toyota Hilux single cab kana double cab, nĩ umenyete atĩ rĩu nĩ kũrĩ na kĩrabu kĩambĩrĩirio gĩtagwo Toyota Hilux Owners kana metagwo Hilux Owners Club. Hilux Owners Club gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa ene ngari ici cia Toyota Hilux, ka wĩna single cab, ka wĩna double cab, ka nĩwe wereheire gũkũ Kenya, ka nĩ kwenderio wenderio nĩ Sifa Mobility. Angĩkorwo wĩna ngari ĩyo gwaku mũciĩ kana wĩnayo gwaku wĩra-inĩ, rĩu tathikĩrĩria ũhoro mwega, ũhoro mwega, ũhoro mwega. Mũndũ wothe wĩna ngari ĩyo twagweta haha ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux kuma gwa Sifa Mobility arĩ na mweke wa gũkorwo agĩteithĩka na njĩra njega, na arateithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Arateithĩka na njĩra 1, atĩ services kana service ĩrĩa ũrĩkagĩrwo ngari yaku nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Number 2, atĩ indo iria iroka kana indo iria ũreka nacio service ngari yaku nĩ indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Na wĩ thĩinĩ wa Hilux Owners Club nĩ ũrahota gũkorwo muthikĩrĩria ũikarĩte kĩũndũ-inĩ kĩega, tondũ ndũrĩtindaga hingo ciothe ũgĩthumbũrana na andũ. Aca, ũrĩkoragwo ũikarĩte wega, ũrĩkoragwo ũikarĩte handũ hega, ngari yaku ĩkarũmbũiyo na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakũririkania ici cia gũkũ gwa Hilux
Owners Club. Hilux Owners Club ndina kiheo kiao. Mundu othe wina Hilux kana wina Toyota Hilux cab muthikiriria kane single cab kane double cab ndina kiheo giaku uginyandikira message kura gwa 22989 nigukorwo gigutuga muthenya wa muthe wabitie aja yaku na Hilux Owners na nijoke gutuga na kiheo giki ni kia mundu wothe wina ngari na twitaga ya Toyota Hilux muthikiriria na ndwakwira nigetha uingire kwa Hilux Owners Club hinya *51 *51 hash *519 *44 hash ni wahota gukorwo kiingira thini wa Hilux Owners Club na rushini rwo muthe ndona ikara oru twaikara wega uria tungienda nake mundu renda gukorwo agituga ageni ake mundu renda gukorwo agitungatira ageni ma mucerera gwake arasharia mashani ma Identity kuma kuria gwa Karira na Estate wa mbere makoretwo magethetwo meri na mururi wa keri magathio wega wa gatatu magapakwo wega na toguo tumuthikiriria metha-ini wa T-Bags Tangawizi ugienda kiria ugienda muthikiriria wiburumbuye na njira iria njega nikio turakuririkania oro ringi muthikiriria wenda maundu maku magire tugaga Identity ucio ni cai mwega kuri we na riu ni thaa 2 itigaritie ndagika oro 5 Kina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njwiri na nguo miniskati wo ikinyete omaru sayo kaega mono gatemaga mwene tiga korera riria koreagira ginesi na nyama ya gucinwo na nguo biacaine wamuragia seimaku kimwe kaburi Sukuru wa mwaire license ria matatu igataga no kimwira gwe barabata ni arore ake ndigathire uirui na rugithagia bonde mamona magaitaruta kayo kaega mono atemaga mwene igakorera riria kurehagira nginesi na nyama ya gucinwo na nguo biacaine twamuragia seimaku kimwe kaburi mafasonio kamwira mwari wakwa urorimia gukumia rakuneago ngiri biagatheka munoyo iriganiro nginya kumwire gitagire kayo kaega muno gatemaga mwene tiga korera riria kureagiro nginesi na nyama ya gucinwo na nguo biacaine twamuragia seimaku kimwe kaburi akirutite wira bathino kinyoi matatu yake ndingiro niriaga wira kayo kaega mono gatemaga mwene tiga korera riria kurehagira nginesi na nyama ya gucinwo na nguo biacaine twamuragia seimaku kimwe kaburi John Demathio kahiyo kohega muno rukinyira mundu wetagwo John Kimani ndumiriria yaku ni yanginyira ni waigwa rune waigwa wega urauga riu thiguku yaku ni yambiriria kwagira hihi ni muthiete kana muri oguku tereke nyambe ngumanyithie ndeto njega cia kuma kuria kwa andu megwitwo Sifao Mobility na Sifao Mobility
nĩ makũreheire kana nĩ makwendagĩria ngari na Sifa Mobility me kũndũ kũingĩ. Ũgĩthiĩ kũrĩa Mombasa Road nĩ ũkũmona, ũgĩthiĩ kũrĩa South Sea nĩ ũkũmakora. Tareke twambe tũhiũke kũrĩa gwa Toyota Hilux, ũmenye mena Toyota Hilux single cab, double cab, mena 2-wheel drive, mena 4-wheel drive, mena manual, mena automatic. Toyota Hilux Owners Club, na gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩerũ kĩa andũ arĩa makoragwo na ngari ici, na nĩkĩo tũrenda kũmatuga na ciringi kana tũrenda kũmatuga na mbegega iheo. Ĩno ĩna indo tu cia ngari, ũguo akorwo na ngari na ndũkandĩke message, andĩka wewe na ngari ĩno, tũratagetia andũ arĩa mena ngari ya Toyota Hilux. Toyota Hilux Owners Club nĩ ũkũheo motungata ma service, kana gwĩkĩrĩrwo, kana gũcenjerio ũiro, kana gũcenjerio o kĩndũ gĩothe ũrenda gũcenjerio. Ningĩ spare parts ya ngari ĩno, kana o kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo wĩna kĩo mũthikĩrĩria, ũingĩrĩte thĩinĩ wa Hilux Owners Club nĩ ũraheo mweke wa gũkorwo wĩikaire wega. Hinya *519 *44 hash *519 *44 hash. Eni wona cihanda thaa igĩrĩ nĩ tũgũthiĩ twarie na Kenya rũcinĩ tũmenye ũrĩa maikaire. Matanya mao nĩ marĩkũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 32 thutha wa gũkorwo tũhetwo wĩyathi. Karibu sana Itabu-inĩ ya Inoro FM session hakuhĩ nawe, na mbia ciĩkuo 100,000 Kenya shillings. Ũngĩnengerwo icio nĩ mbeca njega cia gũgũtĩrithia wikendi kuma ũmũthĩ Friday, Saturday, Sunday, tũgĩthiĩ Monday mũthikĩrĩria, tũgakorwo tũikaire wega sana. Na tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwa Naivas mũthenya ũmũthĩ nĩguo mbũri cia mũico igũkorwo ikineanwo. Rĩu kuma rũciũ nĩ mweri 13 nĩ ngũkũ fresh na iheo ingĩ mwaki kuma kũrĩa kwa Naivas Kikwetu. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina, tukauga happy Jamhuri nĩ mwamĩambĩrĩirie. Thank you mũno Mwarimũ Muna na thigũkũ anga mwena Faũrũ Ngũgĩ nĩ muorire mũno. Tũtirĩgĩte kwaranĩria na inyuĩ na ũkĩgeithania mwena ũcio, na thigũkũ ĩgĩkinye tene tũkĩmĩeterere mwena ũyũ. Na ndĩramenya kũrĩa kwanyu nĩ mũracina mbũri, gũkũ tũikaire oro ũguo na tũkĩragwo mumi na nja oyaga mara. Nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Tũkwambĩrĩria na cia mambura ma thigũkũ ya Jamhuri, na President wa bũrũri wa Ghana John Dramini Mahama nĩwe mũgeni wa gĩtĩo mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri. Mahama na ujumbe wake akinyire gũkũ bũrũri-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, akĩamũkĩrwo nĩ minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, gatagatĩ-inĩ ka anene angĩ thirikari-inĩ hau kabere. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ mũciĩ mũnene Gilbert Kitio aroigĩte thirikari nĩ ĩranyitĩte ũgeni atongoria a mabũrũri matũrigainie ma Tanzania na Uganda, no tita megũkorwo magĩkinyia mambura-inĩ ma ũmũthĩ. Na tũgũcoka ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo mahinda-inĩ maya, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njogona tũmenye harĩa meharĩria ma ndagĩka cia mũthia makinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Geithĩko rĩngĩ Sam Njogona, tũkĩaranĩria thaa ĩmwe gũtiuma na andũ aingĩ megwĩkinyĩtie, hihi maũndũ maikaire atĩa ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ?
Rũcinĩ rwega mũhĩa wa Maina na nĩ motoguo watarĩria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ meharĩria mothe ma ũkũngũĩri wa mambura ma 62 na merĩ ma thigũkũ ya Jamhuri nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩnyita thing'a thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo National Stadium. Ũguo ragĩkĩigua nĩ hĩndĩ mũingĩ ũgĩthiĩte na mbere na gũgĩkinya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Maabitha mbirarũ nao nĩ magĩkĩnyitithĩtie thing'a meharĩria ma gũgĩthoitha na ithaa-inĩ rĩrĩa thaa igĩrĩ marĩa tũgĩkĩrĩ namo nĩ atĩ tũragĩkĩmenya thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ bũrũri wa Kenya ũragĩkĩrongoreria maingĩ megiĩ maũndũ megiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka. Na mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa mambura ma ũmũthĩ nĩ John Mahama ũrĩa nĩwe president wa bũrũri wa Ghana na ũrĩa nĩwe ũgĩgĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa mambura maya, kũrĩa ningĩ oroho mũnini wa president kuma bũrũri-inĩ wa Burundi nĩwe Prosper Bazobanza nĩagĩtanyĩtwo nake gũgĩkorwo agĩgĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ na rĩrĩa rĩgũgĩkorwo rĩgĩtongorio nĩ president William Ruto. Kwa ihinda rĩrĩ rĩagĩkĩona Akenya nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩingĩra mũgarũ na ithaa-inĩ rĩa thaa ĩmwe rĩrĩa gũkiuma na namba nini ya Akenya kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũragĩkĩona Akenya nĩ magĩkinyĩtie na njĩra nene gũgĩtigĩrĩra nĩ magĩkorwo magĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũtirĩ tũragĩkĩona atongoria akaru thirikari nĩ magĩkĩingĩrĩte, nĩ tũragĩtanya kuma ithaa rĩrĩ twagĩkĩingĩra rĩa thaa igĩrĩ gũthiĩ na mbere nĩ megũgĩkorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩgetha gũgĩkorwo magĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mambura maya. Na macio nĩmo tũkĩrĩ namo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mangĩ marakĩrũmĩrĩra. Na andũ na Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Mũhĩa. Nĩ ngatho Sam Njũgũna kuma kũu Nyayo National Stadium kũrĩa mambura ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri megũkorwo makĩhanĩkĩra. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene tũthiĩ oro kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, na Kenya nĩ mathiĩte na mbere kũruta maoni ngũrani kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa marehetwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩkĩenda ĩtĩkĩrio a Kenya magaikagia kura ona mbere ya mũthenya wa gĩthurano ũkinyĩte. Kamishina wa IEBC yani wa Nderitu haroiga mendekithia macio nĩ hamwe na mogarũrũku mangĩ maingĩ marĩa kamĩtĩ ĩyo ĩgũthiĩ na mbere ĩgĩtemanagia nĩguo kũnyorotha mũtabarĩre wa ithurano nene cia matukũ mokĩte. No na gũtuĩka mendekithia maya matirĩ maretĩkĩrĩka, a Kenya aingĩ marenda bunge ĩkorwo ĩgĩũka na mũtaratara mũgima wa gũtigĩrĩra kura iria cingĩikio kabere itigũkorwo ikĩgĩa na ũcuke. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aranĩirie na ikaria mwena ũcio na agatũrehera ũhoro ũyũ. The issue of early voting, which we keep revisiting, really take like examination. In this country, we have special exams, don't we? The reason why we give special exams in the universities, even Kenya National Examination Council give special exams, is because there are people who are under special circumstances. Nĩ mĩario ya kamishna wa IEBC niwe Annie Nderitu agĩtarĩria igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC rĩa kwambĩrĩria mũbango wa gũikia kura mbere ya tarĩki cia ithurano kũrĩ ikundi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. If you don't allow every Kenya to be accessible to electoral process, then you are being unfair to this particular Kenyan. And then the system are not being put in secret. We shall put them out there for people to question the integrity of the same, for people to see the loopholes, but let not shy away, and I'll repeat again, from reforms. Amwe aikari kuma mwena wa Mombatha makiuga rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩega na rĩngĩtwarithio wega no rĩkorwo na kĩguni ona kũrĩ ikundi cia andũ ta arĩa mena mawathe. Hamarĩtwa njĩtagwo Joyfrey na Mande wa Kariuki. Early voting no ĩkorwo ĩ njega na ĩngĩhũthĩrwo na njĩra kinyanĩru rĩ no iteithĩrĩrie mũno, especially andũ arĩa mena mawathe. Ta hĩndĩ ya ithurano rĩ andũ othe makorwo me box-inĩ ĩmwe, me bathi-inĩ ĩmwe, arĩa mena disability, arĩa mena severe disability. Oho mathiĩte na mbere na kuga rĩendekithia rĩrĩ no rĩage gũkinyanĩra na njĩra ĩgwete rĩngĩhũthĩrwo ũru. No ti andũ othe, na ndĩratuĩka ningĩ nĩ andũ othe early voting rĩ au na kuu mbere nĩ hegoka no nginya karehe gacagaca. Rathiĩ na mbere na kuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrakinyia ikĩro cia kwambĩrĩria mĩbango ta ĩno. Hamarĩtwa njĩtagwo Ndirango. Niĩ no njuge a Kenya kana mũtindo witũ ta Kenyans tũtirĩ tũrakinya maturity ta ĩrĩa ĩkoretwo na bũrũri wa America na mabũrũri maya develop. Tũtirĩ tũrakinya hau tondũ gũkũ no tũrĩgĩa na nganja na ithurano, no tũrĩgĩa na ciũria. Ta rĩu thaa ici teke no tũtirĩ tũragĩa na wĩhokeku na IEBC.
IBC ino aiko no by elections iria hanekire mweri-ini wa 11 mweri 27 iria cihanekire kuria mbere na Malava ri Kenya bado matire marage nawe kuna IBC ino ri ni ngwamba njire IBC yabe focus na ithurano cia 2027. Oho moritie kamiti ithurano na mihaka guku bururi-ini ni wa IBC ithingate mehaririria maithurano nene mabe matige kure ku introduce nyamu iyo tondu ni kurehe ciuria nyingi na ciuria icio no cio igatuma kwambirie mwikwaniro ati aya ni maraiya aya ni mambitie kuiya already na handu hatwambe tukinye uguo ri kemambe mafocus na kawaida na mutindo itu ri tuthia guikia kura muthenya ucio twaikia kura tugeterera matokeo handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Nĩ ndagĩka 8 ciahĩtũka thutha wa thaa 2 rũcinĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kwa watu wote anaipenda Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya. Hatutaki matata Kenya. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya ni mama yetu tena ni baba yetu, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele.
Kenya nchi yangu. Mimi ni mwana Kenya daima. Na nikienda ng'ambo nitarudi. Mimi ni mwana Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na wageni. Mimi ni mwana Kenya daima. Wala sitapotoshwa na wabaya. Mimi ni mwana Kenya daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Tushangilie Kenya. Metagwo muungano kwaya ruboretagwo tushangilie Kenya na nä thaa igä hä tå kä tie ndagä ka 14 harä rå ngä rwä haha ndiå kanä ruo rå rå Kila siku rohoni, mifupa yangu mimi, Bwana ukaniumba wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote. Uliyeniumba kwa mapenzi yako, ukanipa uwezo wa kukutumikia wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote. Na ndege wa angani wote wana furaha, hali nzuri kote. Mungu wangu, baba yangu nashukuru kwa kuniweka Kenya. Mungu wangu, baba yangu nashukuru kwa kuniweka Kenya. Uliyotupenda ukatuweka Kenya, ewe Mungu wangu, tuongoze daima wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote. Maji matamu pia, misitu na mashamba, vyote vinapendeza. Mungu wangu, baba yangu nashukuru kwa kuniweka Kenya. Mungu wangu, baba yangu nashukuru kwa kuniweka Kenya. Roho yangu Bwana ya kungoja wewe, ninatamani kufika kwako juu ni wewe. Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote Mungu wangu, baba yangu na amini, uliyeumba vyote. metagwo muungano kwaya Kenya Mungu wangu na rwatukinyiria wega thaa igiri nehitukitie ndagika 17. Happy Jamhuri Day kuri a Kenya othe kuma uria munini muno nginya uria munene. Tumendithirie Jamhuri njega, andu magitume mbeca cia thigũkũ na nĩtũkĩambĩrĩria nginya thigũkũ ya Kirithimathi. Andũ nĩmambĩtie gũkĩinũka na gũkinya mweri 19 ndigũcio nĩ gũgakorwo mũndũ gũkũ. No reke nyambe ngũrikanie cia mambũra ma Kirithimathi mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inoro FM, na ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩtũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi Promotion, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari, yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM.
kuingira thiini wa kitaitano giki muthikiriria ni uhuthu makirio rafatara kuhura thimu yaku hinya star 236*2# ucokie ciuria uingire draw-ini wihotanire mbeca varivari orora cokie ciuria maita maingi no guo uregwatire mieke mingi ya kwihotanira angikorwo ni ugeretie ria mberegeria ringi na ringi amu mahinda maya ma mambura ma Christmas turagutamburukiria mwago na miena yothe. Ahotani ngurani ni mathiite na mbere na kwihotanira ona muthe ni tukuheana mbeca kuria gwa star 236*2# wihotanire muthikiriria hihi wihokeire wandu aria wendete nucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru nucio wihokeire gukorwo gitwara andu aku kundu kuria ungenda matwaro riu tathikiriria turakwe horo wa Wigo ni njira njega thurime na njihokeku na ina ukui na undu mwega ni ati customers ni maheagwo cashback. Download Wigo kuma Play Store kana App Store na ni kuhota gukorwo wikaire wega wikarite mucii na ukarigwo riu no guthie supermarket ukarigwo riu no gutuma na ndurenda gutuma mundu eheria kigio na minoga ya gutinda ukuanetie mirigo ugika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urafatara kugerera citizenduka.com na no me download kwa view ya App Store kana ya view sasa no shagure utekurihio kindu shagure indo iria urafatara no shire na Citizen Duka makunegereria mweke ucio wego kumaturani ma Nairobi ni shiringi 200 nawe hihi urutaga wira na borithi ya kawaida AP DCI ni uraigwa My Mobile urutaga wira na thirikari tamenya wakomba mweri uyu ukanegerwo kana ugakorwo ugikiriha mweri uyu ungi uroka guku ni kwa My Mobile njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku tumitaga My Mobile quick cash bila drama uko sorted hinya star 531# na wona ndari kiriria ni guka ukweshia andu megwitwo jipange na view sasa no rekeru nyambe yuke mwekwe ginya kuria gwe supermarket ya andu metagwo Naivas Supermarket ni makuhete mweke wa gukorwo ugika shopping mahinda-ini maya ma mathigoko na twagwika ureka shopping ni gwika shopping na shopping iria ureka ni shopping ira gukorwo igikurumbuya na ikirumbuya muhuko waku na nikio tukwenda muthikiriria wambe umenye ici cia Naivas na ndugacoke na thutha. Number 1 ni ati mena ngoko kuma riu thaa ici nginya tariki 12 ni umuthi toguo tumuthikiriria togu kumari nacio ni mari na ndeto ingi njega iria turakunegereria we tugakwira offers ni cia mwanya na njira njega na nikio tukwenda wona wahiuka haria ukuhiuka ucemanie nao makurumbuye wega tathikiriria ndithembe no muthikiriria we murumbuye na njira njega na nikio tukwenda o ringi gukuririkania ati uhiuke moja kwa moja na no to kuhiuka tu ni kuhiuka na guthii na guteithika na njira njega. Aya tathikiriria kwa hinda ria mbere Naivas Kikwetu mbuzi o muthenya cirathirwo muthi uguo hiuka muthi uinuke na mburi yaku na ni mburi yaku hehia na gwikinya tariki 13 ni rucio ndukamake ni amu kuri na ngoko tariki 13 ginya tariki 24 Dithemba Naivas marakuhe ngoko fresh o muthenya mena iheo cia kwihotanira o muthenya Christmas itari na stress utari na pressure Naivas ne kunyitite guoko na toguo tututire turambereria andu ni marahotana ngari thiini wa Naivas Kikwetu promotion kwina ngari kwina fikifiki kwina electronics kwina fridges TVs cookers ino ni sharehe ya kuma guko kwa Naivas weka shopping wina Naivas loyalty card yaku ukahota gukorwo ukigirio thiini wa draw ya kwihotanira na ihotana inene makiria na gikorwo ni uretha kundu gika shopping thie kuria gwa Naivas weke shopping ni makoragwo na kundu gwa kwendia indo fresh food market matunda vegetables nyama njega bakery ya kuruga keki na migate pantry wenda indo cia nyumba household goods electronics appliances Christmas decor cia kugemia matawa tukofia na tutuni turia tukoragwo kuo iheo ciothe ciekwo muthikiriria na bado ugienda maundu mega muthikiriria hiuka kuri thiini wa Naivas citu ithatu Naivas Tatu City Naivas Gashie Naivas Magadi Atawa Mall na ni hari na kindu gitagwo Naivas Mihango ni cia hingurirwo ira kurahinguragwo Athi River Naivas
nyita deals ici na njira njega ta nyita matu haha kwina mburi na nguku o muthenya ika kaundu thie wike shopping Naivas uthire lote card yaku na wone ura maundu maku meguikara. Naivas tumitaga the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli. Uguo niguo kuri na hatiri rutanganja maundu maku nimekwagira. Nawe muthikiriria rucini rwa muthe ugithie gukorwo gika shopping yaku ni twauga uingire haria hegwitwo Naivas. Gatobe tuigwe ici tumenye ni atia. Kumakuria matora ma banana etagwo Steve Wainaina kana Steve Rogers aroboro etagwo Silent Night ni Kikuyu Melody na rune tha igire hitukitie ndagika 27 omothe ni muthenya wa Friday turatukania ici cia Kirithimathi tugatukania ici cia bururi na riu ni miaka 32 kumarira bururi wito wa Kenya wahairwo wiathi na tugukorwo na kanya ga kwaria na a Kenya tumenye uria marakiuga iguru rigie mathigoko maya miaka 62 ni tuthiete wega ta bururi miaka 62 kuma twahayo wiathi ni tukoretwo tukiyatha andikia mohoro ni mahayagwo kanya meiture Akenya ni mahayagwo kanya ma exercise their rights kuyaria ni kiuria kiagira kina kiuria kiega rucine tugukorwo tukiaria nawe kuria ndagire kaingina turikoragwo tugikuhe kanya ugatwira uria uraigua uria hana no re Kenya be gucokie thutha oro hanini
gutware kuria thigũkũ-inĩ ya Christmas kuria kwa Naivas. Na Naivas nĩ makorobwetie wega, na to gũkorobũia marokorobwetie nĩ makuhete kanya ga gũkorwo ũgĩka ũrĩa kwenda. Mukenya wothe ndithembere gukinya ndari undu ngiakoragwo harĩrĩirie nĩ amenyaga nĩ ihinda rĩa gũkena, nĩ ihinda rĩa kũrĩanĩra na kũnyitanĩra na andũ arĩa endete, na nĩkĩo Naivas matigĩrĩire atĩ Christmas ĩno nĩ yaneneha gũkĩra iria ingĩ ciothe, na kũrĩ rita rĩa mbere Naivas mbũri irakorwo ũkĩheo o mũthenya. Tarĩu angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ wĩke shopping Naivas ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũmũthĩ nĩ ũkũinũka na mbũri fresh ya gũthiĩ gũcina, we mũkenere na family yaku, na kuma rũciũ tarĩki 13 nĩ ngũkũ kokokoko kuma mweri 13 mweri 24 Naivas magĩkũrehera ngũkũ daily o mũthenya. Christmas ũtarĩ na meciria atĩ mbũri kuma kũ Naivas nĩ makũnyitĩte guoko. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, no twende wĩbange na njĩra njega, na tũtirĩ tũrambĩrĩria nĩkĩ, tondũ Naivas Kikwetu promotion, kũrĩ na ngari, kũrĩ na nduthi, kũrĩ na fridge, TV, cookers, nĩ gũkoragwo na sherehe, kana kũrĩ na sherehe mwena o wothe. Nĩ wĩkĩte shopping ũkĩhũthĩra Naivas loyalty card yaku. Rĩu card ĩno ĩrakũhotithia kũingĩra thĩinĩ wa draw na ũkahotana iheo mwaki mahinda-inĩ maya. Na angĩkorwo nĩ ũretha handũ gwĩka shopping ya Christmas ũtegũtinda ũgĩthungũka mũno, Naivas nĩ kuo mũciĩ. Indo fresh, matunda, vegetables, nyama fresh, bakery nĩ tondũ wa keki, bakery nĩ tondũ wa mĩgate, pantry, household goods, indo cia thitima, indo cia riko, indo cia kũgemia gwaku nyũmba, na iheo cia mĩthemba yothe cihũrĩte shelves-inĩ cia kũrĩa gũgwĩtwo Naivas. Na bado no tũrathiĩ na mbere na gũkũhe mweke ũcio. Naivas Tatu City, Naivas Gashie, Naivas Magadi kũrĩa mall, na nĩ kũrĩ Naivas Mĩhang'o ya ciahingũrwo mweri 9 irakũrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Athi River. Mũikari wa Athi River, Naivas nĩ makinyĩte. Draws ni moto, iheo ni moto, ngũkũ na mbũri o mũthenya. Ũgĩka kaũndũ ĩka shopping Naivas, ũthĩra loyalty card na wĩongerere point na wĩongerere mĩeke ya kũhotana. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. This boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know, there is hope for all to find peace. And then they found a little nook in a stable all forlorn, and in a manger cold and dark Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing,
Asante sana, metagwo Bonnie M. Ruburu etagwo Mary's Boy Child. All the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. This day will live forever. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my Lord, what did they know about you? Oh my Lord, but they were lost without you. They needed you so bad. His light is shining on us. Oh my Lord, lift up shout adoration. Oh my Lord, there came great jubilation. Oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Until the sun forth from the sky. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Haya bas, kiuria kiria turorania ni ati nitwitiagira gukorwo turi a Kenya. Nitwitiagira gukorwo turi a Kenya. Nitwitiagira miaka 62 ya gukorwo tuhetwo wiyathi. Kiu nikio kiuria kiria turorania muthenya wa muthi kuria gwa 22989. Na toguo tumuthikiriria ni turi na thimo 0722200720. Rona ru hede twaru inaga muno. Turaru inaru na kiriu. Rukere wega. Utawa wimbo wa historia. Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema woi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta jumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe baka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai aliyooza. Mzee wetu wa kujali alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi we, asante baba wetu. Wimbo wa historia. Na riu ni thaa 3 itigitie ndagika 18. Reke tuigue wa Kenya marauga atia. Hello. Happy Jamhuri Day. Kuhana atia munene? Kenya gajabu hito. Yes sir. Ugatugana na wa mono pamona kuma Kenya. Ehe. Asiri ganja digokora mutenja muno mona Kenya uko diona kuna uru.
aba jomo ne ngando mako me hamo ehe umanye be ko ile gura terere wewe ukirinya ga me chigura madiri kama na nä å rathiä å guo kora må nene nä å rathiä å guo kora rä handå hega rä u rä u atä rä rä nä å gå thiä te å guo kahana torora kidogo rä u handå hega aya atä rä rä tongora ko mo wa toro tondo abengi matena wona ehe mengai ngara hore igano ja fuitu mokerie ngara hore patoni muri wa kangara ya bange hai tu kabirido ya mangura kana ida mo sikero kia bara mona ke moro yes ya bae tago MCA wito Thomas Mangi muri oki hore mai kwa ke pe kwa ba yes mondo lage ando mataxi mara mabali sore na mondo weto hai to kanginyo weto ICK to maina John maina Nadika yes ngara hore tangwa fangore kwa ko ine kero hale na dikreiri niguo ngara hore ta biko tambo mo sabia ga ndea bara mona kagumo okay hore mondo weto rere okugete reka magikirire muthuri nduru ko mera terere Nigeria na kebata to dikibikira nya no makaria no to matota ga matota na nya to no mo de mo nya wamba gongona niguo ndira makaithia de mona Kenya ga ramata na igwa de makaithia no kabana wa kerere othe no wamono haya sawa wamono hello Jeff kohana tia gutire na urua nyina pirika witeithia yes sir witeithie kwerwo ate ni kwega witeithie kororete muno na witeithie ni njega riu no ta kuigwa wega biu ndio haha nani no ndiratinda no ratwarithia wega muthenya wa holiday niguo twakena muno witeithie othe mathikirie inoro asante sana yes thank you very much hello turonania cia thigũkũ kwanyu thigũkũ nĩ mũmĩara haukeire wega kana kũrathiĩ atĩa hello Happy Jamhuri Day Happy Jamhuri Day wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ good morning morning tu nĩ majebu ndaigua nĩ wamenyire nĩ mũgambo wakwa nĩguo na niĩ njabure ke njuge nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ Mũkenya tondũ niĩ ndaya mabũrũri ta ma Somalia kana South Sudan rĩ mabũrũri macio ũiguaga marokanĩra ũkaigua nginya nĩ maroragana na rĩu niĩ ta rĩu gũkũ Kenya twĩna thayũ mũingĩ ũtahana tũgakorwo na ithurano nyingĩ ciũkĩte biũ tũgathurana na thayũ ũtarĩ mũndũ ũkũũria ũngĩ kĩũria koguo rĩu gũkũ njuge niĩ ndĩ Mũkenya mũno rĩ nĩ ngwĩkenera mũno tondũ ũiguaga andũ mauma gũkũ Kenya magathiĩ makandĩkwo na magatecwo ta andũ matarĩ a Kenya koguo rĩu taniĩ niĩ njugaga ona kaba ndũre Kenya ona nguĩre Kenya tondũ rĩrĩ kũu ndathiĩ nĩ ngũtecwo na tondũ rĩu ngũtecwo tondũ ndirĩ na hinya tondũ rĩu nyonagwo ta itarĩ na kũrĩa ndĩ koguo ithuothe nĩ tũkenye tũrĩ a Kenya na tũmenye Jamhuri ti tondũ andũ arĩa marũrĩrĩire wĩyathi matũwĩrĩire nĩ ũndũ witũ rĩ nĩguo twĩkenere biũ reke nyambe njĩre OGWHS ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'aragia na Jamhuri njega mũthuri ũgwĩtwo Njaibure Ngarĩ Mathuarĩ harĩa mwena wa Gaithuri na Michael Njogu Fantastic harĩa mwena wa Kĩbĩrĩgui Kĩrĩnyaga othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ na Njari Mbemba ndĩmere atĩrĩrĩ magĩe na Jamhuri njega na Jebu nĩ arũmĩte mbeca na kanua ndĩraciona harĩa metha igũrũ mixer-inĩ koguo tũthiĩ harĩa *236# wona twekĩra tuge nĩ ũndũ wa changamoto CC rĩ tutonge gutonga na ngikinyanira Reverend Muturi wa Muiru mundu gwitwo Jemfuria mena nyoksi ri magaithie muno ona family yaku mwena nyina ciko na kau kangiri niguo mugie na Jamhuri njega ni wa Kigogo nyina thimo muno Mr. Jeff witu kwendete Inoro FM asante sana thank you twambe tuikirie hanini thank you very much hari muthuri ndathie kuria gugwitwo Sipili ngeithĩria my dad etagwo Mr. Kavugi wa Wangwashi kana baba Judy
haha wa guthikiriria ucio tagwo Margaret Mwangi. Reke twambe tuthome maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 cia rucine ni muhia wa maina. Tucokererie tuigura akenya marauga thigũkũ maramiria atia, ni maraigua ta twina wiyathi kana guikaire atia. Ni tugukorwo tukirora maundu macio riu ni thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 13 na mbeca ndiona cio kũrĩa kwa Changamkia Krisi wa star 236 star 2 hash. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagĩka 13 ciatigara cihande thaa 3 wona yarũgama hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ Akenya no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ Nairobi kũrĩa Mũgathe Ruto egũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi. President wa Ghana Dramini Mahama niwe mũgeni wa gĩtĩo mambũra-inĩ ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri. Nakuo mĩgũnda-inĩ arũgamĩrĩria KTDA gũtetera thirĩ wa ciringi bilioni 26 iria irarandũrwo matinga ma macani. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka iroka 12. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aya, harĩ mũndũ wĩtagwo Robert anjĩra, haya, thigũkũ nĩ njega yes, no thikũ ici andũ maticuragia bendera matuka-inĩ ta hĩndĩ ĩrĩa twakũraga. Anga maũndũ macio nĩ mathirire. Robert Fio wa Kenya, geithĩria ithe na nyina wa Robert marĩ kũrĩa kwanyu mũno. Asante. Hello. Yes. Yei. Nĩwageithĩka. Makĩria. Thengio niĩ ngetokea inde gũkũ mwena wa Mairu 6 Bahati na Nakuru County. Yes sir. Wa mbere nyambe ngwĩre gũkũ nĩ kwega. Nĩ mwarahũkire o wega. Gũkũ nĩ twarahũkire wega. Ndio. Na no kaũndũ ke haha kanini ndĩrarĩkĩrĩria na niĩ ngĩtware family yakwa ĩthiĩ nayo ĩkakĩrĩa thigũkũ wega. Na gĩtĩo kĩingĩ ngakĩamba ngakĩendithĩria Inooro FM thigũkũ njega. Mũno makĩria tũgathiĩ na mbere na kũmũhoera na kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ mũtũmenyithagia maũndũ ona maingĩ mũno marĩa mugaga mũkinyaga mbere ona ithuĩ tũmenyete. Ũndũ ũcio ngakenera Ngai mũno. Wa mbere niĩ hakwa ndĩrakũngũĩra thigũkũ. Na ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ Mũkenya. Yes. Ũngĩenda kũmenya bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mwega rĩ. Ũngĩingĩra bũrũri wĩ haha tũriganĩtio wĩtagwo Uganda rĩ. Kũu mũndũ aragia rungu rwa metha. No gũkũ twĩna nyamũ ciĩtagwo social media, Facebook na maũndũ ta mau ũguo. Nĩ tũra-address maũndũ maitũ na mathĩna maitũ hau. Koguo wa mbere hau niĩ no nyambe njuge twĩ makinya maigana ona mbere. Andũ hangĩ ingĩenda kũrora rĩrĩa maithe maitũ maingĩrire gĩthaka nĩgetha makahũranĩre wĩyathi rĩ. Nĩ maigĩrĩire maũndũ matatũ na makiuga maũndũ maya nĩmo mangĩenda mũno mahingio. Magĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo makiuga nĩ mekweheria kĩndũ gĩgwĩtwo rimũ. Yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna. Na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ. Niĩ hakwa no njuge thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Jeff rĩ. Nĩ tũrĩ na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩona maũndũ maya megiĩ SHA. Na tũkona ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka na gũkaya. Ũguo niĩ hau no njuge twĩ makinya maigana ona thutha. Kaũndũ kangĩ ningĩ tũkwenda tũrore na mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa thigũkũ rĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo Jeff. Yes. Ũguo tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩtaratara ĩrĩa yarĩho yarehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ. Ĩrathiĩ na mbere na gũkinyangĩrĩrio thĩ. Na no wega njĩre ya Kenya mũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa thigũkũ rĩ. Mũndũ aririkane January. Yes. Tondũ nditi ĩrĩa ĩgũkorwo ho mũndũ gwĩtwo Jeff rĩ. Nĩ gũkorwo nene mũno makĩria. Koguo niĩ hau hegiĩ gĩthomo rĩ.
na hegi kindu gigwitwo ugima wa mwiri ri hau no njuge tutikinyite haria maithe maitu mendete tukinye okay uguo no wega turore hau uguo na gitio kingi gikiendithirie a Kenya othe thigũkũ njega na muno makiria mahinda maya turathie na mbere na gukungwira thigũkũ no na no tugukungwira nginya guciarwo kwa muhonokia itu Yesu Kristo uguo mweri uyu ni mweri wina maundu maingi muno na no wega njerie na andu aria makiuga ni ahonoku na andu aria metikitie ri tutigatahwo ni maundu maria tuguthie na mbere na kuona guku maundu maria mangitutahane ta mariku muthuri ndauga atiriri nĩ mũndũ nĩ ugaga atĩ niĩ ndagĩthiĩ gũkĩrĩa thigũkũ ũmwagĩthiĩ handũ kũrĩa thigũkũ ũkaigua atĩ nĩ hakĩrehwo kanyamũ gegũgĩkundwo gakiuga ĩto ũmũthĩ andũ ha kũgwa maũndũ-inĩ ta mau Jeff witũ rĩ reke tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũtikaingĩre maũndũ-inĩ marĩa tũngĩmenya atĩ rũciũ nĩ magatũthumbũra koguo no wega njĩre andũ othe magĩe na thigũkũ njega we na bamĩrĩ yaku mũndũ gwĩtwo Nyaũkirianga nĩ arathiĩte holiday gatene othe nginya mũndũ gwĩtwo Njũgũna Maina wa Magũrũ brother Mwafaya mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere wa Tandũ wa Mahera acio othe rĩ mũtambo-inĩ witũ na mũhũrani twendete wa Inoro mahutagie ha makĩongerera volume ndũgĩe na ihinda rĩega nĩkei yuma irio ithathatũ tuyoni Jeff. Thank you brother, asante sana. Hello Jeff Kuria kwega mũno uri o mwega Jeff Kuria ndi mwega mũno kwana atia wega biũ Maretwa itawa ida wa munene njira baba itawa ndirango mura muriki kana ida wa munene aboho radio tuiguithania tafadhali tutingiguithania wakitie radio by brother ndingihotekeka please hello yaba Jeff kwana atia utela munene ndikoma kwa bida ni wo kwana atia munene tira ugetawa mugati digimeta kwa kwa toka sala ya Kenyona idalele Jeffrey idalele urenda gukuririka na uhoro wa miaka mĩrongo ĩtandatũ na ĩrĩ 62 years ĩrĩa twanyitia wĩyathi tũngĩaga gũkorwo tũgĩthumbũrwo nĩ mũthũngũ amakĩria kĩrĩa ingĩenda kuga Jeff witũ rĩ gĩthomo kĩmenyerwo tondũ nĩ kĩranĩirwo mũthenya wa ira mĩnĩsta twanyita ũhoro wa gĩthomo gĩkĩrĩa tokĩrĩa wega twarĩ tene yes no rĩu kĩhana ũmũthĩ ciĩra ciao kana mbemwe kana mbaigĩrĩ ũguo cukuru na nĩyo yatongoria na ũyũ ũguo ũrĩa gĩthomo kĩhana gatene rĩu nĩ kĩratũhĩngĩca mũno tondũ gĩtiragwatĩka wega ũguo thirikari nĩ ĩteremenyere ũhoro wa gĩthomo gĩtigakũra ũguo hũngĩrĩkia rĩ nĩ ũhoro wa mĩĩrĩ itũ mĩrimũ ũrĩa ĩratũthumbũra tondũ wega nyamũ no yetwo SHA rĩ yao nĩ kũmenyerwo wega na igwo wega nĩgetha andũ marwara mathibitarĩ witũ makarĩrwo wega nĩ SHA yes rĩtwa ũrĩa kwarĩ tene tondũ nyamũ no yetwo NHIF rĩ nĩ mathĩna maingĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio igwo wega wega ũhoro wa ũrĩa ngĩngĩrĩcia Jeff rĩ yes nĩtũkenyaga mũno ũhoro wa mĩario tũkario na ihinda rĩrĩ Ore tene tutihotaga kwaria wega twina wĩyathi wakwa rĩu mũndũ twaria nawe na tũkaria wega twaragia tũtekũhĩngĩcwo nĩ thirikari na tũkaiguana wega na mũno Jeff. Thank you mũno ya mũico thimũ alo Good morning Jeff kwana atia ũtĩna kaũru ndakinya sagana mwana wa Kĩrĩnyaga kũrathiĩ atia ndĩ na kaũru ũgakora ndirango wa Famco Jeff maũndũ nĩ macenjirie mũno tondũ thigũkũ cia tene Jeff witũ ona waumĩra taũni wona kwĩna mundu wa thigũkũ no kona nĩ gũcenjetie tondũ matuka nĩ wonaga mekĩrĩtwo bendera na makĩria mũno nginya mĩkawa ĩno mĩnene na nginyagia ũkona andũ nĩ marakũngũĩra mũno na njĩra nene biũ no rĩu nĩ gũcenjetie mũno makĩria nginya ground andũ makĩrĩ na mbeca mũhuko na mũndũ atarĩ na kĩndũ mũhuko ndangĩona ũhoro wa gũkorwo agĩkũngũĩra rĩu mũndũ nĩ ikare mũciĩ akũngũĩre na bamĩrĩ yake kanyamũ karĩa kanini nako ahote gũkorwo akĩgayana na bamĩrĩ yake tondũ rĩu mũndũ gũkorwo ũkiuga atĩ wĩna kĩndũ kĩnene gĩa gũkorwo ũgĩtĩra no wage na Jeff reke ngwĩre ũtarĩ mũhũnu Jeff witũ ndũngĩhota gũkorwo na gĩkeno
na nä kå ritå må no tondå nginya matå-ra-inä Jeff nginyagia mbura nä ambä te gå cenia rä u ona mä gå nda ti mä ruru na andå makä ria må no tå kä rondonaga tå kä rä a thigå kå nä twakoragwo tå kä rä a na mboco njũa rä u nä kå ritå må no Jeff witå njokä re Inoro ngatho må no makä ria nä å ndå nä må koretwo må nyitä rä ire må no athikä rä ria na gå tå menyithagia mohoro må ndå atathikä rä irie mohoro ma Inoro å kaigua andå iganä ire Jeff å må cokerie ngatho må no makä ria ya må no tå coke tå thi na mbere na kå hoera thirikari ä no itå tå mä nyitä rä re ä tå rutä re wä ra kahinda karä a Ngai amä hete nä getha tå hote gå thiä na mbere na gå kenerera thä-inä bå rå ri å yå witå Jeff witå njoke mwena-inä wa macambäki njä patron ndagä tarä må rä ithi wa Kang'ara ndä må cokerie ngatho nä gå tå tå magä ra kiugo na ndanogaga na nä atå maga tå tinde na gä keno na tå gatinde na thayå ndä må cokerie ngatho Mwarimu Jagon må ndå å gwä two kä goci kä amani wa macambäki wa kamano wake na må gwambinde nä ndamaigua hau na wa njohi wa kä goinä na maina wa må na wa må na å ngä ona kahinda wa Jeff witå rä he rwä mbo må no rå raumä re hau rwa må ndå å gwä to rå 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 retwo gacå mbä rä nä ndä rona Jesu rä ngå kä igua ngenete må no no gä re mahinda mega Jeff witå no gä na Jamhuri ndä ndathime ngå kå roragä ra harä a handä kä two horo å cio he kaå ndå ngå kå roragä ra wa gweta nä ndakaga no gä na thigå kå njega rä u nake må hea wa maina arä haha nä getha tå menyithie å rä a gå kå gå ikarä te gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gä cokereria twatigia rä u ithaa rä mwe tå rä kä rä rie hinya *236*2# wä inå ke na mbeca ciringi ngiri 100 nä mbeca njega å kä inå ka nacio na å kä ririkane hatirä å ndå å ngä rä u twakiuma haha no gå gä thiä mathigå kwa gä korwo nä gå twä tä ra thigå kå nä tå gå ka gä cana wa gä thuku geithia andå må no geithia Njoki må no na andå ake no kä mere nä twä harä rä irie o gå kä rä a thigå kå soon and very soon nä thaa ithatå rå-cinä mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarä-ra-inä citå itiganä te Inoro FM nä itaä rä ro rä å menyo na å gä ceceni hakuhä nawe Inoro Oroshine. Kenya kwĩyumĩria na njĩra nene kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa mũgathe Ruto egũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi. President wa Ghana John Dramini Mahama nĩwe mũgeni wa gĩtĩo mambũra-inĩ ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri na kuo mĩgũnda-inĩ arũgamĩrĩria KTDA gũtetera thirĩ wa ciringi bilioni 26 iria irarandũrwo matinga ma macani. mambe matige kuintroduce nyamå ä yo tondå nä kå rehe ciåria nyingä na ciåria icio no cio cithiaga igatåma kwambä mwĩkwanĩro atĩ aya nĩ maraiya aya nĩ mambä tie kå iya already. Må ndå å rä a wecirie å horo wa DSS å horo-inä wa macani rĩ nĩ må ndå sincerely ũtarae na kũguå kä rwo kwa å rä a industry itũ ĩrutaga wä ra. DSS na njä ra nguhĩ ndä kä ruta wä ra macani-inĩ koguo niĩ no nyende arä rä rie kä rä a kä ngä guna må Kenya na tarä no tå ramenya å rä a egå twä ra tondå maå ndå marä a mothe egå twä ra nĩ mabeni. Ũyũ wa Jamhuri nĩ mũthenya ũrĩa tũkenagĩrĩra atĩ nĩ twagĩire na wĩyathi na wĩyathi ũrĩa thaa ici tũngĩkenerera nĩ atĩrĩ nĩ ũrarĩa no ũkanyua no ũkehumba no ũkahumbia no maũndũ maya mangĩ marĩa marũagĩrwo nĩ maguka maitũ ma mĩgũnda na gũikarana na thayũ gũtirĩ. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo mũhĩa wa maina. Happy Jamhuri Day. Kenya ikawa jamhuri, Kenya ikawa
Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama anajua yeye ni huru, atingishe kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi. Musiweke Kenya chini, musiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Na wale wanaosema asante waseme, wale ambao hawana la kusema wasiseme chochote, kwa sababu hata kama husemi, yale tumefanya yanajulikana, na inajulikana na kila mtu, hata mtoto gani. Wale ambao wamepigania demokrasi ya taifa hili letu la Kenya, na hapa ambapo tulipo ni pahali ambapo patasaidia sisi kama Wakenya kujikumbusha mema na mazuri ambayo tumeweza kuyatenda, yale mabaya ambayo tumepitia na ambayo tunatakikana tusome ndio tusirudie. Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ magana ma Kenya rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kũihũria kĩwanja kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa kũrathaganĩrio mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri. Nĩ mambura ma kũhingia mĩaka 62 ma wĩyathi wa Kenya, na marĩa megũtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, mũgeni wa gĩtĩo mambura-inĩ ma mwaka ũyũ arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Ghana John Dramini Mahama. Na mambura maya mararongorerio ũhoro wĩgiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka, Kenya ĩgĩtĩĩra igucĩrĩrio nyingĩ cia agendi. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o rĩngĩ nginya kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Nyayo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Sam Njogona. Hihi Sam, gũikaire atĩa mahinda-inĩ maya, no ngĩona kamweke no ũkĩaranĩrie na amwe erĩ atatũ arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria mwena ũcio? Cia mwanya mũno mũhĩa wa Maina, na nĩ motoguo watarĩria thiĩte na mbere na kũhũra kambĩ kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo, na kũrĩa rĩu ndagĩka oro yothe kuma rĩu tũgĩgĩtanyĩte mambura ma 62 ma thigũkũ ya Jamhuri megũgĩkorwo magĩkĩambĩrĩria. Na toguo ũragĩkĩigua thutha wakwa nĩ nyĩmbo iria iragĩgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũra arĩa othe magĩkĩrĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, na kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ tũrakĩona no tũkiuge nĩ kĩrĩkĩtie kũihũra thutha wa Akenya gwĩkorwo magĩgĩkinyĩtie kana mekinyĩtie na njĩra nene. Kwa ihinda rĩrĩ ngwamba gũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩa magĩkinyĩtie, tũigue hihi rĩ marĩ na matanya marĩkũ. Karibu sana gũkũ Inoro FM, twambĩrĩria na rĩtwa twĩre umĩte kũ na ũkĩte gũkũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wa kwa KCC, nĩkwa njĩtagwo John Ndũ Njoroge, na njika kwa KCC, na nĩyendete Inoro mũno kũringana na tabarĩra ciothe iria marehaga. Nĩguo cikĩragia mũno. Ũkĩte gũkũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Ndũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa sherehe ĩno, tondũ sherehe ĩno nĩ ya kĩmabũrũri, nĩ ya Kenya, na ndiũkĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩ, no ndũkĩte tondũ sherehe ĩno nĩ sherehe ĩgũtũra ĩkagwo nĩkia na njiarwa. Hihi ũratanya kĩ thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ? Twambĩrĩria na rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Mũgetha na njikaraga Umoja 3. Ũmũthĩ nĩ ndĩratanya njigue president akĩaria ũhoro wa development na ũrĩa mekĩte, nĩ tondũ mĩaka ĩyo yothe thirĩte nĩ ingĩenda kũmenya ihinda rĩrĩ mekĩte atĩa, tondũ ndionete no nyende kũigua kanua-inĩ gake. Mĩaka 62 rĩ, we wĩ ta Mũkenya nĩkĩ ũrakũngũĩra bũrũri-inĩ waku? Kwanja niĩ mĩaka ĩyo yothe ya uhuru kinya ũmũthĩ nĩ gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩtanya rĩ nĩ mũtabarĩre mwega wa bũrũri, nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, nĩ tondũ tarĩu nĩ gũthira ũrathira, tondũ niĩ ingĩũrio rĩ ndĩ wa 62, koguo Kenyatta ngoretwo kuo ũguo ma president, rĩu no nyende ta hĩndĩ ya Kenyatta ũrĩa twathiaga thibitarĩ tũtekũrĩio, ũrĩa mũndũ athiaga ena ũhuru atekũnyitwo,
uria mundu arutaga wira no nyende tuthondekero bururi ucoketa tene muya maino agikigwa acio ni amwe aria magikirikitie gugikinya thiini wa kiaro giki kia Nyayo na kuria riu turagitanya mambura ma 62 ma ukungwiri wa thiguku ino ni megukorwo magikiambiriria na ugikiririkanio ringi ni ati bururi wa Kenya umuthi uragikorwo gigicurania iguru rigi ugendi na gukiririkana ni ati mwaka muthiru wa 2024 bururi wa Kenya wagikiandikithiria agendi milioni 2.4 kuma thĩ cia nanja kana arĩa magĩkinyanire gũkũ bũrũri-inĩ na mambura-inĩ maya ma ũmũthĩ mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa ũragĩgĩtanywo nĩ president wa kuma bũrũri wa Ghana nĩwe John Mahama gatagatĩ-inĩ ka ageni angĩ arĩa magĩkĩrĩkĩtie gũkĩambĩrĩria gwĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Niĩ ndirĩ na mangĩ ngwamba kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na marĩa mangĩ megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Mũhĩa. Nĩ ngatho Sam Njũgũna kuma kũu kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo. Mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri no merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthaganio thĩinĩ wa icigo ingĩ kana kaunti 46 nĩ magongona megũtongorio nĩ magavana marĩ ũnyitanĩri na maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Gavana Annie Mumbi hamwe na kamishina wa kaunti Hussein Also megũtongoria mambura macio kĩwanja-inĩ gĩa thukuru wa secondary wa Wang'uru na aikaria mwena ũcio nĩ matarĩirie matanya mao, aingĩ makiuga mararongoreria Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ kũmũrĩka mĩbango ĩkwarahũra wonjoria nĩguo kũhũthahũthia ngarama ya mũtũrĩre. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Bikibiki nĩ ciagĩire goro na gĩtũkorwo bikibiki nyingĩ iria cigũkũ irakorwo igĩthiĩ rĩ nyingĩ itirĩ magũrũ gũkũ ũtũũro nĩ mũritũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩha magoti marĩa mekuo. Mũgate ndĩrakĩrĩa ndutĩte nako nĩ tondũ Kenya ĩno barĩa tũrĩ tũrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ ĩno nĩyo Kenya ĩrĩa twarĩ nayo 1963. Mũingĩ ũgĩtarĩria kũbaica kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 62 ya wathani na mũtongori wa bũrũri atanyĩte gũkorwo akĩarĩrĩria mũingĩ o hamwe na kũgũtarĩrĩria maũndũ marĩa athiĩte na mbere na gũkinyanĩria. Ndege aina ya Puma ikisindikizwa kushoto kulia na ndege ama helikopta za mashambulizi zinazojulikana kama Fennec, ndege ambazo zina uwezo wa kuweza kupambana na adui wakati wowote na mahali popote. Mwingi nĩ ugĩte no ende mũtongori wa bũrũri akorwo akĩgweta maũndũ marĩa megũkorwo makĩmateithia kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere na kũmabinyĩrĩria o hamwe na gũkorwo makĩbinyĩrĩrio nĩ magoti. Tũta Kenya tũngĩkenerera twĩre atĩrĩrĩ maũndũ positive. Magoti marongerereka atĩ nyũmba tũrakĩrwo ndĩna nyũmba twakĩrwo nyũmba na ndĩna nyũmba na bici nĩ ĩyo. Ndũrĩgwo na barĩa tũrĩ andũ mathikĩbiki ona wageria kũgacũra ũgakora no noti. Kũgũrũ kwa nduthi tũragũraga 18 ũmũthĩ nĩ 3,000. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ yule mtu wa bodaboda yule kijana wa bodaboda nĩ ahinyĩrĩirio. Akenya nĩ mbugĩte nĩ makoretwo makĩbinyĩrĩrio thĩinĩ wa ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ hamwe na gĩthomo. Kĩrĩa tũngĩmũria atua kwaria arore angorwo nĩ ta muoya barabara citũ nĩ ciathirire atige gũtũitĩra mũcere wa gũka gũtũthũkia gũkũ angorwo nĩ ta itũteira matũbenirie nacio matũretere angorwo nĩ thibitarĩ matũthondekere thibitarĩ icoke ota tene. Rĩrie ũboro wa gĩthomo tondũ free primary education nĩ gwĩte free secondary education nĩ gwĩte ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgwĩte tondũ SHA na SHIF iria ciake itiraruta wĩra. Akenya nĩ mugĩte no mende gũkorwo magĩkena ũrĩa makoragwo magĩkena vau kabere o hamwe na gũkorwo gũtena mawatho ma kũmabinyĩrĩria. Ũyũ wa Jamhuri nĩ mũthenya ũrĩa tũkenagĩrĩra atĩ nĩ twagĩire na wĩyathi na wĩyathi ũrĩa thaa ici tũngĩkenerera nĩ atĩrĩ nĩ ũrarĩa no kanyua no kehumba no kabubia no maũndũ maya mangĩ marĩa marũagĩrwo nĩ maguka ma mĩgũnda na gũikara na thayũ gũtirĩ. Na tarĩu no tũramenya ũrĩa egũtwĩra tondũ maũndũ marĩa mothe egũtwĩra nĩ mabeni. Tarĩu nĩ ũrona akĩraunchi mabarabara tayara raunchire ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru rĩu ũngĩthiĩ na wheelbarrow batirĩ ya kũthondeka barabara ĩyo. Koguo ithuĩ nĩ twamenyerie mabeni make nĩo kĩatũbenie twatigarie mwaka ũmwe twambĩrĩrie gwĩka siasa na nĩkĩo tũruga one term. Atho maroka gũtũ press mama gũka kũempower atĩ macibu kũreta watho wa cibu kũmũ Kenya nĩ twagĩire uhuru ũrĩa tũgũcerekea ũmũthĩ nĩ gũtũcokia kũrĩa enzi ya Gisa. Inoro FM ngĩmwendera thigũkũ njega ya Jamhuri kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
a Kenya aingĩ maroiga ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ithiĩte na mbere gũtuĩka kĩremithia kĩa ũrĩa mangĩkenerera mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ gũkũ Nairobi moigĩte no maremwo nĩ kuoha thabarĩ gũthiĩ matũũra-inĩ kumana na ũnyihu wa mbeca mĩhuko-inĩ yao. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kũrĩ na angĩ maroiga nĩ mekũgiginyana na gũthiĩ icagi-inĩ nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ cia gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas hamwe na mwaka mwerũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Mambura ma kirithimathi kwa ihinda iraya makoragwo magemetio nĩ thabarĩ cia kũraya oro hamwe na gũcokanĩrĩria bamĩrĩ itiganĩte. No ĩndĩ mwaka ũyũ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ wonekanĩte gũcenjia methugunda ma andũ aingĩ bũrũri-inĩ. Nona ũrĩa bũrũri ũthũkĩte, gũtirĩ mawĩra, maica ũrĩa mambatĩrĩte igũrũ, school fees nĩ weyũkĩ na ũmenya nĩ cigwetereire Januari. Rĩu thaa ici wateng'era gĩcagi atĩ wathiĩ gũcerehekea umenya Januari no igwetereire, landlord no agwetereire. Sasa hata mtu ajui kama ni kuenda ama ni kukaa kuzina tuna pesa kila nyumbani unaona ni mashida tu. Ende ona kuri oguo kuri angĩ mambura ma kirithimathi matikoragwo makinyanĩire matohete thabarĩ cia kũraya matũũra-inĩ matiganĩte arĩ ũndũire ũrĩa ũthiĩte na mbere kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Lakini mila lakini lazima mtu aende home kama siku lazima you just have to go home kuona na watu wa home. Tumekaa from January to December hamjakwanga pamoja, so that's the time unapanga Mungu United. Na kuona maita maingĩ barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cigũmagĩrwo nĩ mũhatĩkano wa ngari, matereba nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki ihinda rĩrĩ rĩa mambura. Mũndũ ndagatwarithie ngari mũrĩu tondũ akuĩte mĩoyo ya andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarithia ngari mũrĩu ũgũthiĩ ũkosa accident, rĩngĩ ũtũme andũ aingĩ matuĩke cionje arĩa angĩ ũrage andũ. Matua ma Kenya kumagara kana gwĩkuruhania na ikeno mwaka ũyũ monekanĩte gũterebwo nĩ thogora wa mũtũrĩre oro hamwe na ũhũthũ wa kuoha thabarĩ cia kũraya. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Twerekere mĩgũnda-inĩ rĩu na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa kũramata cai KTDA nĩ meyumĩrĩtie magĩtetera thirĩ wa ciringi birioni 26 iria irarandũrwo matinga ma macani guothe bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ Chege wa Kĩrũndĩ na Gigi Kagombe. Moigĩte matinga moyaga ngombo handũ-inĩ ha arĩmi nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩhetũkĩtio. Maraheanirie ũhoro ũyũ hwaĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa maragomanĩte mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ mareganĩte na itanya rĩa kũrĩhaga arĩmi magetha mao na njĩra ya thimũ. Werũ wa Mwangi nĩ aratũtarĩria. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ma-directors othe a cai gĩa gũcirĩrĩra ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia sekta ĩyo, rĩu ũrũgamĩrĩri wa KTDA nĩ wĩyumĩrĩtie na kũregana na ũhoro atĩ rũhonge rũu nĩ rũgũmĩirwo nĩ mathirĩ ma ciringi birioni 26 iria cia kũrũthinĩkania. Gigi Kagombe nĩ director wa itinga rĩa Theta na board member wa Zone 1. 26 billion nĩ loan book na loan book nĩ kuga atĩa nĩ mbeca iria ikombetwo nĩ andũ ngũrani ngũrani. Atwĩna itũmi cia gũkomba, kwĩna andũ marakomba magake itinga rĩa Orthodox. Wambere, of the 71 factories gũtirĩ itinga rĩrĩ rĩakona cash and it doesn't make sense. Ona korwo nĩ wĩ ũraka itinga rĩaku ndũgĩaka na mbia ciaku cia mondo. That is why you go to the bank, you raise your equity, wacoka ũgathiĩ bengi ũgakua mbeca icio ingĩ ũrehe kahora kahora. Ngari iria ona tũgĩkua nacio macani gũkũ, there's no point of paying cash. Warĩha cash, you reduce your working capital. So what do? You finance. Mũnene wake mũikarĩri gĩtĩ Chege Kĩrũndĩ augĩte atĩ mwaka ũyũ sekta ya cai nĩ ĩrakorirwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri arĩ hamwe na kũgũa kwa dola na kũra gwa thoko imwe iria nĩ cia bata. Nginyagia rĩu KTDA nĩ ĩkoretwo na thĩna wa kũrĩa twendagia macani tondũ thoko ĩmwe nĩ yahingirwo ĩtagwo Iran na ĩngĩ ĩkĩhingwo ĩtagwo Sudan, na mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na mathĩna maingĩ makoniĩ exchange rate tondũ mũĩ dola mwaka ũcio yathirire nĩ twamĩonaga na ciringi 60 na mwaka ũcio ũrathirire gũtũraria mathabu maguo racokete thĩ ciringi 29 na koguo mbeca irarĩ nini. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na kuuga atĩ rĩendekithia rĩa kũrĩhaga arĩmi kũgerera mũtaratara wa DSS ũrĩa nĩ njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ndũngĩruta wĩra cai-inĩ amu gũtiga wahukia nginyagia matinga. Noho makiuga atĩ ũrĩ na ũhinyaru mũnene amu ndũrĩ na riboti iria cibatiĩ cia arĩmi. Mũbango ũcio ndwagĩrĩire. Already rĩu ndĩraria haha factory ciothe irĩhagwo directly, yani mbeca ciendio macani itwaragwo account ya factory. Koguo gũtwĩra atĩ nĩ mũbango mwerũ, ũcio mũbango mwerũ. Mũbango ũrĩa wĩho nĩ gũtharia ũrenda gũtharia, na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kũruta macani-inĩ moko-inĩ ma mũkũria mathiĩ
atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ akontrolage account tũtingĩtĩkĩra. Mũndũ ũrĩa weciririe ũhoro wa DSS ũhoro-inĩ wa macani-rĩ nĩ mũndũ sincerely ũtarae na kũguũkĩrwo kwa ũrĩa industry tũrutaga wĩra. DSS na njĩra nguhĩ ndĩkĩruta wĩra macani-inĩ. Okay, cai nĩ wendio Mombatha. Ũrenda kuga atĩ ũrĩhe mũkũria wandĩha ũĩ ndarehete kilo cigana, wandĩha ũĩ ndĩna thirĩ wĩigana atĩa wa itinga, wandĩha ũĩ cai ũrathĩtwo na ciringi cigana, wahĩtũkia mbeca he itinga ũndĩhe-rĩ, rũciũ itinga rĩremwo kũruta wĩra ngatwara cai wakwa kũ? Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũratirihĩra kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ na mendekithia ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC makwenda andũ magaikagia kura mbere ya mũthenya wa ithurano nĩ magucĩrĩirie moni ngũrani kuma kũrĩ Kenya. Kamishina wa kamĩtĩ ĩyo Ani wa Ndĩritũ aroiga mendekithia macio nĩ mamwe ma mogarũrũku maingĩ marĩa marenda gũkinyanĩria kahora kahora nĩguo kũnyorotha mũtabarĩre wa ithurano nene. No aikari a Mombatha moigĩte mũbango ũcio ũngĩaga waragania nĩ ũgacũngĩrĩra kũgĩe na nganja cia maumĩrĩra ma ithurano nene. Francis Madi nĩwe ũratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. The issue of early voting, which we keep revisiting, really take like examination. In this country, we have special exams, don't we? The reason why we give special exams in the universities, even Kenya National Examination Council gives special exams, is because there are people who are under special circumstances. Nĩ mĩario ya kamishna wa IEBC niwe Ani Ndĩritũ agĩtarĩria igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC rĩa kwambĩrĩria mũbango wa gũikia kura mbere ya tarĩki cia ithurano kũrĩ ikundi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. If you don't allow every Kenyan to be accessible to electoral process, then you are being unfair to this particular Kenyan. And then the system are not being put in secret. We shall put them out there for people to question the integrity of the same, for people to see the loopholes, but let not shy away, and I'll repeat again, from reforms. Amwe aikari kuma mwena wa Mombatha makiuga rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩega na rĩngĩtwarithio wega no rĩkorwo na kĩguni ona kũrĩ ikundi cia andũ ta arĩa mena mawathe. Hamarĩtwa njĩtagwo Joyfrey na Mande wa Kariuki. Early voting no ikorwo ĩ njega na ĩngĩhũthĩrwo na njĩra kinyanĩru rĩ no iteithĩrĩrie mũno, especially andũ arĩa mena mawathe. Ta hĩndĩ ya ithurano rĩ andũ othe makorwo me box-inĩ ĩmwe, me bathi-inĩ ĩmwe, arĩa mena disability, arĩa mena severe disability. Oho mathiĩte na mbere na kuga rĩendekithia rĩrĩ no rĩage gũkinyanĩra na njĩra ĩgwete rĩngĩhũthĩrwo ũru. No ti andũ othe, na ndĩratuĩka ningĩ nĩ andũ othe early voting rĩ au na kuu mbere nĩ hegwoka no nginya karehe gacagaca. Rathiĩ na mbere na kuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrakinyia ikĩro cia kwambĩrĩria mĩbango ta ĩno. Hamarĩtwa njĩtagwo Ndirango. Niĩ no njuge Kenya kana mũtindo witũ ta Kenyans tũtirĩ tũrakinya maturity ta ĩrĩa ĩkoretwo na bũrũri wa America na mabũrũri maya develop. Tũtirĩ tũrakinya hau tondũ gũkũ no tũrĩgĩa na nganja na ithurano, no tũrĩgĩa na ciũria. Tarĩu thaa ici teke ĩno tũtirĩ tũragĩa na wĩhokeku na IEBC ĩno. Angĩkorwo no by elections iria irahanĩkire mweri-inĩ wa 11 mweri 27 iria ciahanĩkire kũrĩa mbere na Malava rĩ, Kenya bado matirĩ maragĩa na wĩhokeku na IEBC ĩno rĩ. Niĩ ngwamba njĩre IEBC yambe focus na ithurano cia 2027. Oho morĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC ĩthingate meharĩrĩria ma ithurano nene. Mambe matige introduce nyamũ ĩyo tondũ nĩ kũrehe ciũria nyingĩ na ciũria icio no cithiaga igatũma kwambĩrĩrie mwĩkũanĩro atĩ aya nĩ maraiya, aya nĩ mambĩtie kũiya already, na handũ ha twambe tũkinye ũguo rĩ ke mambe mafocus na kawaida na mũtindo witũ ũrĩa tũthiaga gũikia kura mũthenya ũcio, tũgaikia kura tũgeterera matokeo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down? Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc,
brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara nie huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete Koigwata ikeikara nie uroke no nigedo ne konyita no haya eterona Jesu no ajeterere quiero na moko na jera
nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we mũtoria ndĩrona Jesũ no anjetereire Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Neno Jesu, neno ajeterele. Quiero verlo. Haya, haya. Namoko, makeme, najere. Thank you very much. Mudura gwĩtĩtie rwĩmbo rũu kana mudura gũkoretwo etia rwĩmbo rũu rwa Dr. Sarah K na nĩruo rwatũkinyĩria wega thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 28 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday reke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ũrĩ tũmenyero tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra no gũkũrĩkania kwa Changamkia Krisi nĩ kũrĩ na maũndũ mega Changamkia Krisi nĩ rakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩona mbeca ciringi 100 gwa *236*2# *236*2# ũhote gũkorwo ũkĩinũka na mbeca ciringi 100 mũthikĩrĩria ndagĩka ici tigarĩte nĩ ndagĩka 31 rĩu nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria rĩa gũkorwo ũkĩmenyerera mĩtugo yaku ya gũtha ciũthi cia kamarĩ na ciũthi cia kamarĩ kaingĩ na kaingĩ tũcithakaga tarĩ o njĩra ya gwĩkenia no ti thĩna hingo ciothe ũrathaka mũthikĩrĩria nĩ wega ũgakoragwo ũkĩoya ihinda rĩa kwamba gũikĩria na ũgathaka hĩndĩ ĩrĩa ũikaire wega ndũgakombe mbeca nĩgetha ũigĩrĩre betting ũgakomba kĩndũ ona kana hihi ũgakorwo atĩ ũrakomba mbeca cia kũigĩrĩra ũguo ti wega mbeca iria kũigĩrĩra mũthikĩrĩria ona cingĩũra reke ũkorwo ndũkũigua ũru thaka nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩa gwĩkenia nĩ wega chukua control Kenya Gaming nĩ entertainment nĩkĩo ngwenda gũkũririkania o rĩngĩ mũthikĩrĩria ũhihinye kana ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Association of Gaming Operators in Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority na tugaga ciũthi cia kamarĩ nĩ ikoragwo ciĩ addictive chukua control thaka na wĩigĩrĩrĩki na gambling ndĩkĩrĩtio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩsekiwa kana ũgĩthondeka mũtũrĩre nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ nĩ ũmenyete atĩ ihinda rĩrĩ no ũhote gũkorwo ũkĩigithia mbeca ũgĩthondeka maũndũ ma insurance ũgĩthondeka maũndũ ma mũtũrĩre wa na hau thutha ikinya nĩ ihũthũ mũno Sanlam Alliance nĩ makũrũmbũĩtie wega na njĩra njega na Sanlam Alliance to gũkũrũmbũia makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ ma insurance yaku we insurance ya kambuni insurance ya ona wĩra kũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũthikĩrĩria aya marĩ na ũhĩgĩrĩru kana mohĩgĩrĩre maũndũ na njĩra njega Sanlam Alliance magakũrũmbũia na njĩra njega nĩkĩo tũkwenda ũthiĩ kũrĩa maũndũ ma insurance ũkorwo ũrũmbũĩtio na njĩra njega My Mobi quick cash bila drama
arimo maundu mahina hina magomagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana kanyitwo ni thabaria na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutwa muturada gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku na ihenya. MyMobi no tungata mwero warutuwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referral space report afatara niguo heo ngombo kiro gufatara na thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina ya nginyagia ciringi 20,000 angikorwo ruhonge-ini oruothe rwa thirikari kuria kwa borithi ya kawaida APDCI. MyMobi ni ragutangikira kwiyandikithia niguo heo ngombo ino. MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhinya *531# ugwitio ritwa riaku no hote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi. Hatiri undu ungi muthikiriria ino ni ceceni hakuhi nawe umuthi ni muthenya wa Friday. Changamkia Krisi mabura maya mathi gukoya Kirithimathi guku kwa Inoro ni tene. Twina ciuria kuri we muthikiriria na ciuria ici turakuria no twende uhote gukorwo wifangite wega uicoki na toko icokia tu ni mahinde ni maya ma Kirithimathi. Noro FM tukurahire kitaitiro nga Changamkia Krisi haria wina mweke wa kwihotanira o muthenya tafaraini citu ciothe wina mieke ya miega ya kwihotanira besha vari yani makiri ma besha wacokia ciuria huthu ciegie ceceni Noro FM kuingira kitaitiro-ini giki ni huthu makiria kirora fatara no thimu yaku hinya *236*2# ucokie ciuria uingire draw-ini wihotanire besha vari orora cokie ciuria maita maingi noguo uregwatira mieke maingi ya kwihotanira. Angikorwo ni ugeretie ria mbere geria ringi ria keri geria ria gatatu ona no ugerie ria kana hinya *236*2# uguo niguo tungenda wikara muthikiriria na ni rucini rwa umuthi ugikirikiriria. Reke tukuririkanie umuthi ari muthenya wa Friday. Twina kanya kega we muthikiriria uhote gukorwo uikaire uria kwagirire wifangite atia hotani ngurani ni muthite na mbere na kwihotanira ona wendo getikire gutigwo na thutha hinya *236*2# wihotanire ciothe no igukwire meciria thaka na wigiririki na itigatha kone mundu takinyitie miaka 18. Reke nyambe njoke kuria riu gwa Sanlam Alliance makoretwo mewira-ini uyu wa insurance gwa kahinda ka miaka miingi na maheanaga motungata ma insurance makaheana motungata megie kuigithia mbeca ni tondu wa muturire wa na hau thutha-ini na ni makoragwo makirumbuia andu kiumbe na makambuni na nikio turakuririkania riu ni mokite Sanlam Alliance magikuhe mweke wa gukorwo kiigithia wa gukorwo kirumbuia maundu maku ona muturire wa na hau thutha muthikiriria. Sanlam Alliance insurance ya mundu kiumbe ya kambuni yaku no hote gukorwo wifangite wega guku ni gwa Sanlam Alliance. Marua mavata makonyonereria njira ya iguru ingerigwo nikuga ni wega tondu ni wanduire ithaga riagora ndongoragia thiage na ugi gicera ndongoragia thiage na ugi gicera bũrũri. Toque
na umereru na okeje radona mathina kurera mothe kiwitaga baba tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe Tumwitaga Elijah John na riu ni thaa ithatu hitukitie ndagika 38. Ni wega utigirire ati mitugo yaku ya kuigirira thiini wa ciothi cia kamari ti mutugo urathi uguo nginya ugatuma utigwo na mathire uikarage ukihithaga. Ni ati guthaka mithako ino kana ciothi cia kamari ni kaundu ogagugikenia, ni kaundu ugikinyukia ikinya riu ni woyaga kahinda ukahuruka uthakaga hindi iria uri na mbeca ndukombaga. Mutiri muhetene na mundu tondu wamwirire ati ni wathie handu gukomba na wakomba ndwamucokeirie. Kurigana na uria mithako ino ikoragwo ithondeketwo no ya gwikenia na gucanjamura, na nikio tugaga gaming is entertainment, kana guthaka ciothi ici ni undu wa gucanjamura. Nikio turakurikana ati ungimenya ati enough is enough, kana hihi ni wakinya handu ni waigania ungiaga guchukua control, ungiaga gwimenyerera, ungiaga gukorwo gi control we ni ugukora we handu haceke muno. Gambling rimwe na kana kaingi na kaingi ni koragwo iri addictive, na no twende muthikiriria ukamithakaga na wigiririki. Ndigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 ndukoe roni kana mbeca cia kanitha kana mbeca cia thukuru kana wiki atia ati wigirire. Thakaga tu na mbeca iria tugaga ni mbeca ciaku cia njoherera o uguo tu, ni cia gwikenia tu, ona cingiura ndungiigua uru, yani ingiura tungiigua uru. Nikio turakurikania ati Association of Gaming Operators Kenya niyo maturahire ndumiriri ino mari ngwataniro na Gambling Regulatory Authority. Thakaga tu o riria wikaire wega, tiga guthaka ati for the sake of it, abana. Eni uguo niguo kuri muthikiriria, na no tukiende gukurikania umuthi ni muthenya wa Friday kwanyu muikaire ati nigwethaga ruboro muhaha rwa mundu witagwo gwethaga muhaha Tony Young nigetha tukirikiririe tuhinge harabo tawo wathe uri hagirwo thi. Nitiguaga kwendana ringi ngaigua kuhikania no kaundu nekirwo gatumaga nithimoko ringi ngaigua nderonere taingi komiti suicide no ndaririkana ndoitu ndarisaidi kuhorera aende tiondo wathe uri agero the nguga tiondo wathe uri agero the tima etio toma de kone moigaga na magatara tweranye na kwandire geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona geria tugo Kenya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de John Mfalme gatodo kwera watia
menye tu kuria wathire ngoro yakwa iganire kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndirareirwo bara aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de baba mzazi geithiria dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere ndakuonaga ngaiganira nyuma murwaruga ona waigirite mekihaine ugituma ndiriganirwo twinawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra wari kaire tu kamonya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de mbere kwenda no na kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatona twerane ndakwendire ngeninera ngimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de Josefaita Gaideria Musa Nasiri umwere ni jibo kaka Gaideria Karis Mato Max Haya, ndagĩka ici itigarĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Mbeca ciĩkwo ciringi 100,000 Haya, ndũkĩgũre voucher ingĩra kũrĩa gwa *236*2#. Ndagĩka ici itigarĩte rĩu nĩ ndagĩka 15 na ndagĩka 15 igĩthirĩrĩkĩra nĩ ũgũkorwo wĩ handũ hega mũthikĩrĩria. O rĩngĩ nĩ gwa *236*2#. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Monday nĩ tũgoka gũkũ tũrĩkie rĩu ndereti titũ cia andĩki a mohoro tũhinge rĩu mwaka kuma hau na tũgĩkĩhingaga mwaka reke nyambe njoke gwa chukua control. Nĩ wega wĩmenyagĩrĩre, nĩ wega hingo ciothe ũgakoragwo wĩbangĩte kaũndũ keho we na tugire ũgathakaga ciũthi ici hĩndĩ ĩrĩa cio kana hĩndĩ ĩrĩa ũrathaka ciũthi ici hĩndĩ ĩrĩa o yothe ũngĩkorwo wĩikaire wega. Ndũkoya atĩ maroni nĩgetha ũgathake, aca, tondũ woya roni ũgathake nĩ ũkũhota gũkorwo nĩ ũkũhĩtĩria mũndũ ũrĩa tũrauga niwe wakomba mbeca icio. Ũguo mũthĩ tũkwenda ũgĩkomba ũgakomba mbeca cia gũgũteithia, ti mbeca cia gũthiĩ kũigĩrĩra kamarĩ. Ndũkoya school fees wĩigĩrĩre kamarĩ, aca, thaka hĩndĩ ĩrĩa wĩikaire wega, thaka hĩndĩ ũtarĩ na ma stress, thaka hĩndĩ ũtarĩ na ma pressure. Ũguo nĩguo tũngĩkwĩra. Ũguo mũthenya ũmũthĩ mũthikĩrĩria kũrĩa kwa mĩthako ĩno ya ciũthi cia kamarĩ nĩ makoragwo magĩkũririkania mahinda mothe atĩ wĩna mweke mwega wa kwĩredeem, wĩna mweke mwega wa kũmenyerera na kũbacĩra mbeca ciaku, nĩ tondũ mbeca ciaku nĩ cia bata mũno. Nĩkĩo twakwĩra oro rĩngĩ andũ megwĩtwo Association of Gaming Operators Kenya AGOC nĩ marakũririkania atĩ marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority, makũririkanagia atĩ ciũthi cia kamarĩ nĩ citũmaga mũndũ ndagakorwo agĩka ũndũ ũngĩ. Chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ kũrĩ mũndũ tu ũkinyĩtie mĩaka 18 na ndũkariganĩrwo atĩ we nĩwe wĩ ũrũgamĩrĩre mũtũrĩre waku. By the way, ũmenyaga atĩa rĩu nĩ ciakinya handũ ndikwenda kũigĩrĩra rĩngĩ, nĩ atĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcontrol mĩthakĩre yaku ya mĩthako ya kamarĩ? Ta twarĩrie gũkũ kwa Hagaria na nĩ Jeff Kuria, na ũmenye nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩcontrol muthakire witũ wa mĩthako ya kamarĩ gwĩtũkĩra 22989 na nĩ ngoro ngĩgũtuga. Nĩ ngũkwĩrĩte twĩna maũndũ mega kuma kũrĩa kwa andũ metagwo Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority. Rĩu cia Christmas nĩ tũkũinĩte
twarĩtie cia bũrũri na no ũgĩtwĩre kwanyu mũikaire atĩa ĩndĩ mbere ndareke twambe tũikĩrie oro hani. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra na kũgayana kĩrĩa tũrathimitwo nakĩo na arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ maitũ. Nĩ tũtugane tuonanie wendo na ũtana witũ kũrĩa marabatara ũteithio. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inooro. Mathigũkũ nĩmo macio mũthikĩrĩria mamaingia ndani yake, na mambura maya ma Christmas mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inooro FM na mbeca tũkoretwo tũkĩheana, na ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Mahinda maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũrehire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ ciothe cia gũkũ kwa Inooro. Wĩna mweke wa kũhotana mbeca varivari, yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria, kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku. Ũhinye *236*2# ũcokie ciũria, wĩingĩre draw-inĩ, wĩhotanĩre mbeca varivari. Oro ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rita rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ. Mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas tũragũtambũrĩra mwago wa mĩena yothe. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra. Gũkũ nĩ kwega, ona ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Hihinya *236*2#. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ta gũikara wĩ sambamba. Aya, ngari nĩ cia Wigo. Angĩkorwo ũrenda gũthiĩ handũ thaa ici, ngari nĩ ya Wigo. Ũgũthiĩ nayo gũkinyie moja kwa moja na ũcoke nayo, na to gũcoka nayo nĩ gũkorwo gũtungatĩire wega na wĩna nginya cashback. na mwire tu angiri gacha wa Ũgĩkũyũ. Gĩcemania na mwire tu angiri gacha wa Ũgĩkũyũ. Nĩ wega ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania hangi na nyori. Ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania hangi na nyori. Nĩ wega atiganĩwe airĩtu ndingĩarũgama natiganĩwe. Natiganĩwe kairĩtu ndingĩarũgama natiganĩwe. Gũtwarwo nũ niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma. Gũtwarwo nũ niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma. Ekegia witũ ndũke ũnyumagarie thiĩ ngageithie Lucy. Ekegia witũ ndũke ũnyumagarie thiĩ ngageithie Lucy. Nĩ wega
twarwo no yenga muone muthenya igutari nduma ingo twarwo no yenga muone muthenya igutari nduma yewe kapidoke oyi onyumagarie tiengage idierusi mwane pindoke oyi onyumagarie tiengage idierusi yena tukereiro egutinyo metendeia ewa eini otuku newega getemania na mwiretu wangirigacha ewa ugikuyu. Haya bas, nĩ thaa inya ũcio tũmwĩtaga Wanganago rũbũrĩtagwo mũirĩtu wa ngirigaca harĩ rũngĩ rũinagwo abana tiro gwethaga rũrĩa rũngĩ gwethaga rũrĩa no wega. Karibuni sana Team Theririka. Good morning. Good morning. How are you? Happy Jamhuri Day, Jeff. Happy Jamhuri Day. Kuragethia atia andu aruraya ri meruraya metaga Kenya Jamhuri. Ni Jamhuri ya Kenya. Ona Tanzania nikuo ndathire ngigua itagwo Jamhuri ya Tanzania. Jamhuri muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Kule kwa Mama Suluhu. Ni kundu kwega. Kundu kwega tiga tariu makimirwo wiyathi. Na Jeff ndukoragwo we murutigane nyongo guikagia. Niki? Tariu no horeire. Ngoragwo horerete. Umetulia tu. Kabisa ngoragwo horerete. Nyongo kugiaga. Ni exactly. Mwarĩkia kuona thina wakwa Tarore horeire. Twina Ciro haha tutire na problem. Look at Ciro gatina maundu. Twina muthuri ahoreire. Tuhoreire uguo tutikona mathina. Wena we ni uhoreire. Nyoka ni ukoragwo na thina. Exactly. Thank you ni tondu wa kuthina. No amenya nake Jeff gacogothwo ni nyoka ni ayuragiria. Na menya atiri ndungi expect ya horere na ndari mumucogothi. Asa ona Jeff doesn't need to be chokozword to react. Ona cogothwo ni akiraga. Jeff. Pio. Negiraga pio. Mundu akira ni aroka. Wa machohi ndaroka. Ndamwita ndagoke. Aga wikana mawira maya maitho. Ni sawa. Na ido. Rakehiro manana. No. Kura marathiete. Auge ya heo manana. Kuma heo manana ri. Kwa MC. Na go perform. Tiko perform niko perform. Ndagikiroka. Ka 10. Ndagiroka. Manana. Ngirimagana manana ri. Ucio ni murehera ithi. Tio kire the highest paid MC right now. Atiriri. He mwanake wetagwo Chris Brown. Hede okite guku. Arehirwo 96 million. To perform 96 minutes. Ate? Every minute? 1 million. Every minute? 1 million. 96 million. Uge konyorere. By the way, MC ule ugikorwo urehetwo mbeca nyingi biũ ri. Ni mau. Matano. Kenya mau. Uria ngo. Riu ni a Jeff. Ithuĩ tutikinyĩte kũu. Ithuĩ tũrĩhagwo 600. Yeah? Tũrĩhagwo 600 tutikinyĩte. 600,000. Ni tutikinyĩte kũu. Kũu Jeff ni ari indo no haria akoragwo ehambo. Tiga we wacha. Jeff no akoragwo no gĩkũrĩha magana matandatũ gũkũ Kenya MC. Tiga corporate. Corporate ni njega anyway. No. Sindi unakuanga wewe. Wewe ungejita gwaku no urehe matandatũ. Ona ciringi yakwa ndũngĩona tondũ gũka wĩ friend. Kwĩhotha. No twambĩtie na ithatũ gũka mũndũ ndũgakĩmake njĩra ya ya mũndũ mwe. Rĩu ona ingĩ wewe ndũngĩthita he ithatũ tondũ wathi harĩa ha tap nĩ igĩrĩ. Arĩ thaa ici ni MC thaa ici. Tap nĩ 2 wakorwo wĩ wa 3K. Ewe. Ke. Kuigĩrĩra. MC. Kuigĩrĩra ke? MC. Ũhikire. Ngũkwandĩkĩra haha. Nikio thiku ici tathiaga. Aca mere maigue. Nikio tathiaga thiku ici. Nyenda gũikara o. Matirakinya. Riu uthie mutinde mugĩburana mũndũ. Ta rĩu he mũndũ tũtunyĩte mbia twarutĩire wĩra. Twenda kũmwanĩka. Ona ni ũtunyagwo. We ni. Komuna na itunya tu. No ndũgĩtunya ciothe nĩ mamba kũigira deposit. Ndugu aikora arĩhĩtie ta merĩ ũkaneo 150. Sinirĩhagia merĩ. Ũkarĩhwo ũkanengera 50.
Sinyore hagia meri. Munene ugakieni ribaga. Gutumwira tu tunini twa 10,000. Na by the way reke ngure nona mbeca icio reke ngure mbeca icio kamode ndukaihũthie reke ngure atiriri ona ndukarĩhwo 50 ona gũthwoga 10 yesa 10 one day wathiĩ kũ thaa icio Murang'a ndio ona Nairobi matũra ma Nairobi withine haya weekend yo ngai akũiguĩre tha onaga 15 sawa weekend yo ngi ũgũthaga 10 weekend yo ngi naga 10 1 2 3 icio nĩ ngiri cigana 45 45 ri hey 45 no igagĩrĩra haha meri 45 atigana igagĩrĩra meri eni mũrura kwenda mau ma unekelanga 200 of course na nĩ raidi pio hende ũrĩhĩtie mũndũ mũiguĩrĩre tha biũ maeni eni corporate akĩrĩma cio rĩu matatu eni 300 nĩ wathi na Saudi yako ndũgamĩte ũguo ta like we wika like 3 yes kinya DJ atirĩ kĩndũ nĩwe eni to ũka na gabairo kandĩkĩtwo today's program yeah me matatu edi kandi marĩhagwo gũkũ mbia cigana we na mbona nakuanga humble asa ndirĩ humble ni nĩetekĩra ti humble wĩra-inĩ gũtirĩ humbleness nĩ mũndũ akona matatu atirĩrĩ niĩ nĩ ndĩrarĩhia ngũcia kũrĩa andũ angĩ marĩhagia goro biũ ka weekend kamwe atĩ weekend ti ka weekend nĩ mathaa rĩu nĩ corporate rĩu aya angĩ rĩu nĩ yes kwa 100 no moe ndĩgũkũringana mathaa tondu ndigũgĩtara na mathaa nyone kana nĩ ra make sense ũrĩhagia na time ukajitaga kwa 100 kwa 100 ndũgũkĩdepend na time so kwa 100 yo na mega dale 3 ni mathaa maigana rĩu hĩndĩ yo rĩ no mũndũ no akwĩre ũkinye thaa thita mũthenya ũrimĩra kĩndũ 6 mathaa matandatũ ũkarĩhia mũnene kwa 100 niyo na menda dale ũkanjiraga nĩngainũka rũciũ niĩ na hachwani yeni ona menda dale hĩndĩ ĩmwe rĩ ndathire KFC fulani nĩ kũmũhe ũhoro ũcio nĩgũkũhe ũhoro ũcio twarĩkĩrio ndĩmũhe baadaye yo igana kĩnengero igana ingĩarehete thĩra kũrĩa ũtarĩ wona ti harĩa wairwo haca ayaya igana nĩ rĩega by the way wĩna rĩo nĩ njega icio aca arĩ KMC ĩte mĩaka mĩingĩ rĩu no mũkĩringithanie inyuĩ nĩ hĩndĩ mũra KMC aya thaa inya cia rũcinĩ bye bye mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya ũthiĩte na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mũthio mũnene wa gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi Jamhuri Day. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mahinda-inĩ maya erekeire kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũtongoria Kenya harĩ ũkũngũĩri wa mĩaka 62 ya wĩyathi. Igongona rĩa mwaka ũyũ rĩrarongoreria maũndũ megiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka, na mũgeni wa gĩtĩo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Ghana John Dramini Mahama. Gũkinyagia rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki, Minister Nyafara Musalia Mudavadi hamwe na anene angĩ a thirikari nĩ marĩkĩtie kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu manyitanĩire na makiri ma Kenya arĩa mambĩrĩirie kwĩyumĩria o ruoro rũgĩtema. Tũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo
tunyitanire na mwandiki witũ Sam Njuguna tumenye maria marahanĩka mahinda-inĩ maya. Geithĩka rĩngĩ Sam, gũikaire atĩa kũu Nyayo? Ngatho cia mwanya muno muhia wa mainana nĩ ma rĩu otoguo agĩtarĩria ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 rĩu mambura ma 62 ma thigũkũ ya Jamhuri no tũkiuge nĩ magĩkĩrĩkĩtie gwĩkorwo magĩkĩhũrwo cabi, na nĩ thutha wa atongoria akaru thirikari-inĩ gwĩkorwo magĩkĩrĩkĩtie gũkĩingĩra. Ndagĩkĩona mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ agĩkĩrĩkĩtie gũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, makĩrĩ hamwe na gavana wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũndũ gwĩtwo Gavana Johnson Sakaja, Minister Nyabara, mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, maspika bunge yake kana spika wa bunge ya bũrũri mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula, ũndũ ũmwe na atongoria angĩ akaru thirikari-inĩ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgĩgĩtanyĩte nĩ mũthabara wa President William Ruto gũgĩkorwo gĩkĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩgetha gũkorwo mambura maya magĩkĩambĩrĩrio, na hamwe nangĩ magĩkĩrĩkĩtie gũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩ mũnini wa president wa kuma bũrũri wa Burundi, ũrĩa nake no mũgeni ũmwe ũgũgĩtanyagwo thĩinĩ wa mambura maya nĩwe ũgĩkĩũĩkaine ta Prosper kana agĩkĩũĩkaine ta Prosper Bazobanza. Nĩ agĩkĩrĩkĩtie gũkĩingĩra, na ririkana mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa mambura maya ma ũmũthĩ nĩ president wa bũrũri wa Ghana, nĩwe John Mahama. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona rĩu ona maabitha mbirarũ nĩ marĩkĩtie gũgĩkĩra nguo ciao iria cia mambura kana nĩcio nguo iria magĩgĩkĩra mũthenya wa mambura, magĩkĩrĩkĩtie gũgĩbanga parade ciao gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto nĩ agũgĩkorwo agĩgĩcithũrima thĩinĩ wa mambura maya ma 62. Na o rĩngĩ mambura maya maragĩkorwo magĩgĩcũrania maingĩ megiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka. Bũrũri wa Kenya ũgĩgĩtĩra mũno makĩria gũkorwo ũrĩ na igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi, kũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũgĩtĩra maũndũ maya megiĩ ũgendi. Ũgitĩri naguo nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio na njĩra nene. Maabitha a ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte, arĩa marĩ na nguo cia maabitha a borithi na arĩa matarĩ, magĩkĩrĩkĩtie gũkĩnyagio kona ciothe cia kĩharo gĩkĩ, oro ũndũ ũmwe na nja wakĩo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩgacĩrithia ũgitĩri. Na kabere tũgĩkoretwo twagĩkĩaranĩria na kamishna wa gĩtarũ kĩa Nairobi nĩwe Gilbert Kitio, na agĩtũtarĩria mothe nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩka, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio, mabarabara nĩ magĩkĩhingĩtwo o kũringana na mũtugo ũrĩa kana kũringana na ũrĩa maragĩgĩtarĩirie mũthenya wa ira. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ mambura maya magĩkorwo magĩkĩambĩrĩria, mũthikithia witũ wa Inoro FM na tũgũtigĩra twamũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maragĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu no gũkũhũndũrĩra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Mũhia. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa kũramata cai bũrũri-inĩ KTDA nĩ meyumĩrĩtie magĩtetera thirĩ wa ciringi bilioni 26 iria irarandũrwo matinga ma macani bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Chege wa Kĩrũndĩ na mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe maraiga matinga moyaga ngombo handũ-inĩ ha arĩmi nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhetũkio. Maheanĩte ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ maragomanĩte mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi hwaĩ, kũrĩa ningĩ maroire mweke ũcio kwagithia kĩene itanya rĩa kũrĩhaga arĩmi na njĩra ya thimũ mbeca ciao. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ma-directors othe a cai gĩa gũcirĩrĩra ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia sekta ĩyo, rĩu ũrũgamĩrĩri wa KTDA nĩ wĩyumĩrĩtie na kũregana na ũhoro atĩ rũhonge rũu nĩ rũgũmĩirwo nĩ mathirĩ ma ciringi bilioni 26 iria cia kũrũthinĩkania. Gigi Kagombe nĩ director wa itinga rĩa Theta na board member wa Zone 1. 26 billion nĩ loan book, na loan book nĩ kuga atĩa nĩ mbeca iria ikombetwo nĩ andũ ngũrani ngũrani. Atwĩna itũmi cia gũkomba, kwĩna andũ marakomba magake itinga rĩa Orthodox. Wambere, of the 71 factories gũtirĩ itinga rĩrĩ rĩakona cash, and it doesn't make sense. Ona korwo nĩ wĩyũraga itinga rĩaku ndũngĩakana mbia ciaku cia mũndũ. That is why you go to the bank, you raise your equity, wacoka ũgathiĩ bengi ũgakua mbeca icio ingĩ ũrehe kahora kahora. Ngari iria ũrona tũgĩkua nacio macani gũkũ, there's no point of paying cash. Warĩha cash
cash, you reduce your working capital. So what do? You finance. Munene wake muikariri giti cia Kirundi augitete mwaka wa sekta ya cai ni irakorirwo igomeirwo ni moritũ kĩhĩri arĩ hamwe na kũgũa kwa dola na kũra gwa thoko imwe iria nĩ cia bata. Nginyagia rĩu KTDA nĩ ĩkoretwo na thĩna wa kũrĩa twendagia macani tondũ thoko ĩmwe nĩ yahingirwo ĩtagwo Iran na ĩngĩ ĩkĩhingwo ĩtagwo Sudan, na mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na mathĩna maingĩ makoniĩ exchange rate tondũ mũĩ dola mwaka ũcio yathirire nĩ twamĩonaga na ciringi 60 na mwaka ũcio ũrathirire gũtũraria mathabu maguo racokete thĩ ciringi 29 na koguo mbeca irarĩ nini. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na kuuga atĩ rĩendekithia rĩa kũrĩhaga arĩmi kũgerera mũtaratara wa DSS ũrĩa nĩ njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ndũngĩruta wĩra cai-inĩ amu gũtiga wahukia nginyagia matinga, noho makiuga atĩ ũrĩ na ũhinyaru mũnene amu ndũrĩ na riboti iria cibatiĩ cia arĩmi. Mũbango ũcio ndwagĩrĩire already rĩu ndĩraria haha factory ciothe irĩhagwo directly, yani mbeca ciendio macani itwaragwo account ya factory, koguo gũtwĩra atĩ nĩ mũbango mwerũ ũcio mũbango mwerũ, mũbango ũrĩa wĩho nĩ gũtharia ũrenda gũtharia, na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kuruta macani ni moko-inĩ ma mũkũria mathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ akontrolage account ũtingĩtĩkĩra. Mũndũ ũrĩa wecirie ũhoro wa DSS ũhoro-inĩ wa macani rĩ nĩ mũndũ sincerely ũtarae na kũguũkĩrwo kwa ũrĩa industry tũrutaga wĩra. DSS na njĩra nguhĩ ndĩkĩruta wĩra macani-inĩ. Okay, cai nĩ wendio Mombatha, ũrenda kuga atĩ ũrĩhe mũkũria wandĩha ũĩ ndarehete kilo cigana, wandĩha ũĩ ndĩna thirĩ wĩigana atĩa wa itinga, wandĩha ũĩ cai ũrathĩtwo na ciringi cigana, wahĩtũkia mbeca he itinga ũndĩhe rĩ rũcio itinga rĩremwo kũruta wĩra ngatwara cai wakwa kũ. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro